Tariki 18 mweri wa kenda mwaka wa 2025 na o haria hothe uranyitanira na ithuĩ mwĩroreri wa ucokeria ngatho cia mwanya twikurehera tabarĩra ya uge waku kuria o wakana toka kumurika maria mareyumiria kuria miene itiganite ya thirikari-inĩ citũ cia matura. Muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri tukorwo tukimurika ciĩgie gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩyumiria icigo itiganite o hamwe na kaunti-inĩ itiganite na ũmũthĩ tukorwo tukiũrania hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria uthii wa na mbere ikorwo igĩkururia na makĩria kuona atĩ nĩ mĩaka 3 ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ihinda rĩu rĩtigarĩte nĩ rĩiganĩte gũkinyanĩria marĩa mothe matigarĩte. Mau nĩ mamwe ma marĩa tukorwo tukirongoreria ũmũthĩ. Njĩtĩtwo Kate Muthoni. Ani ngatho Kate Muthoni mwĩroreri amũkĩra ngeithi ciakwa na harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia bũrũri. Toguo Kate akorwo akiuga maũndũ maingĩ makoretwo mategũthiĩ na mbere. Kwĩna tabarĩra ciambĩrĩirie nĩ ciarũgamire citikoretwo cigĩthiĩ na mbere. Arwaru marauga gũtirĩ na ndawa thibitarĩ. Kwĩna thibitarĩ na kaunti cihanaine irakora atĩ aria amarutaga wĩra kũu marĩ arigitani angĩ nĩ maigĩte mĩrothi. Nĩkĩ kiratũma kũgĩe na wĩkururio ũyũ? Mĩcemanio ya State House onayo nĩ kũrĩ marakiuga nĩtũretirwo nĩ kũrathire kĩ mau mothe tũgũkorwo tukĩmaigua thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya uge waku. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. No ririkane no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra namba nguhĩ ya ũkinyanĩria witũ nĩyo 2288 kũrĩa kwa YouTube wathiĩ kuo tũrĩ okuo na wathi gwa Citizen Digital tũrĩ okuo na ona kũrĩa matũra-inĩ tũrĩ na andĩki a mohoro arĩa ũgũkorwo ũgĩcemania nao na no ũkĩmahe uge waku. Mbĩrĩkane ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku kana oho kĩũria gĩaku anjĩrĩria na gũtwandĩkĩra rĩtwa rĩaku ũratwĩrorera wĩ gĩcigo kĩrĩkũ kana wĩkũ ũcoke ũrũmanĩrĩrie na uge waku wa ũmũthĩ. Nĩtũkorwo tũgĩũthoma na oho atongoria arĩa twĩnao gũkũ na thathaũri ya ũteti arĩa twĩnao ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no ũkorwo ũkĩmerekeria na ithuĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmoria. Na haha nĩ ndereti twĩkwanjĩrĩria no mbere ya hau Ikua kwamba ũtwĩra ũrĩa kũrĩa matũra-inĩ kũrega rĩora. Ngonyite ogeni ori ngi mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV na ngoro ngĩgũtwara matũra-inĩ tũrore maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gwakwo gwa ceceni cia borithi mĩena ĩtiganĩte ya Laikipia rũgongo gũtanyĩte gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Kũrerĩkana makoretwo makĩhithũkĩra itũra rĩa Mayianat gũkua mahiũ marĩa maiywo na magathiĩ namo kaunti-inĩ ya Samburu na Isiolo. Mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Plaurata Korere nĩ orĩtie rũhonge rwa ũgitĩri arũtigĩrĩre kwĩna maobitha a borithi a kũigana. We have agreed the 2 million for the leasing program. We'll give some money purposely for security roads. I know in my ward I have Sek Wakumbe Road that has not been completed. Mimi nimeleta greda Shulumai ikashindwa na kuteremka huko kwa sababu inahitaji doza. Huwezi fanya hiyo kazi. So ongea na wale stakeholders ama partners ili tuweze kupata doza. Barabara key ile tunataka kuunda ni 3. Hakuna vile tutaandika NPI. Mimi naenda na Sukumana National Government tunapewa bunduki ya NPI. NPR wakiandika ole naisho ati unaenda mpaka Baragoi kutafuta NPR. Please, because some people can end up being a security threat. You go bring a person, you don't know their background, you don't know who they are talking to, you are harassed by cattle rustlers day in and day out because they have insiders amongst ourselves. Sisi kama county government tumesema tutatoa mafuta ile yeyote itahitajika kufungua hizi mabarabara zetu and sana mambo ya security road. Na kwa hivyo vile tumesema
Tukitoka hapa tuko na mkutano ingine, na ndio tuende pamoja na watu wetu wa Lodaiga, twende tuone watu wa Batuk, zile doza wako nazo waweze kutusaidia. Wakitusaidia, si tunaweka mafuta zinakuja kutengeneza hizo barabara zetu za security. Na tukithina mbere ni ati aikaria wa Diaganda kaunti-ini ya Kilifi marakaira thirikari igitire mugunda wao uria marekuira urorete gwitahirwo. Aikaria aria mambikite mururungano maugite gicunje giki kia mugunda ni gia thukuru wa muthingi wa Amani na marekuira kuri na mundu kiumbe urenda agukiia uria maugite ukumatiga matari na cukuru. Mimi nikiweko na Mheshimiwa Oscar Wanje na viongozi wengine tulifika hapa na tukaweza kusaidiana na community kuchanga kununua hii plot. Ni jambo la kutamausha kwamba mtu mwingine anakuja anasema kwamba hapa ni kwake na amenunua. Committee iliyoko hapa kama alikuwa ni mkweli angefuata the legal procedures. Tuko na village elders, tuko na area assistant chief na chief ili aweze kuthibitisha uhalali wake kwamba hii ardhi ni yake. Na wacha ikumbukwe tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 mimi binafsi nilileta shilingi 300,000 hapa kuchangia ununuzi wa uwanja huu. Na uwanja huu tulifanya harambee hapa tukiwa na community, tukakuja na yule mwenye ambaye ako na hili shamba mwanamke fulani tulifanya agreement na committee na tukampatia pesa, na yule ambaye anasema ni kwake hakuwa hapo siku hiyo ya mchango. Kulikuwa kuna assistant chief hapa, tulikuwa na chief katika huo mkao na kila mtu anajua na agreement ilipelekwa kwa nini chief anaijua. Wasiwasi wetu ni kwamba huyu Bwenyenye vile alikuja hatukuelewa ameingiliana wapi, na kwa sasa ameweka material zake, hata msingi ameanza kuchimba kumaanisha anataka kuchukua hii plot. Na kwa saa hii tukajaribu kumwambia ili tukamwita kwa chief ili tuende tuzungumze tuone kwamba mkweli ni yupi katika yule aliyotuzia na yule ambaye alimuzia yeye ili tujue ule kweli, lakini yeye alikataa katakata kabisa. Na tugitigana yo ni ati atongoria kaunti-ini ya Trans Nzoia ni mokiriire thirikari kurumirira gucererwo gwa kigina kia mathukuru. Maugite thina uyu utumite cukuru nyingi cikare na kiagago na kuhe arutani anene ihinda iritu, amwe magikomba kana kwihoka aciari kuhothania mbeca niguo mihango ya mathukuru-ini ihote gutwarithio ona mbere. Ona gukiri uguo, cukuru imwe ni ciremetwo kwirugamirira mwena-ini wa kuhe arutwo irio guku thukuru cikigumirwo ni mathire ma andu aria mamahete indo na matire marihwo. Mimi naomba serikali hiyo pesa isikushwe ya capitation. Hiyo pesa ndio inainua shule zetu. Lakini hiyo pesa pia iletwe kwa wakati. Kama sio pesa ya basari ambayo tumepeana hapa Chirengani, shule nyingi hata tujui zingefanya kazi namna gani. Kwa hivyo kupitia kwa basari ambayo pia ni pesa ya CDF imesaidia shule zetu kuendelea. Na mumeona basi ziko hapo. Wale wanaomba hii mambo ya baza ya NGCDF itolewe, mwananchi wa kawaida, tafadhali msikubali. Mmenisikia hiyo maneno? Msikubali hiyo kabisa. Na tugithina mbere ni ati Akenya aria mageririe gukinyira mbeca ciao kambuni-ini 4 cia insurance iria ciiriga kugwa ni mathingatitwo gucokereria mutaratara ucio. Rita riri makigerera ruhonge rwa ucokia wa mbeca cia insurance rwa PCF. Ritana riri rikitio hindi ya mathomo kuri atwarithia a nduthi kuma kaunti-ini ya Nyeri uria magikinyira mbeca ciao iria cianorera makambuni-ini maya. Kaingi ni undu wa mukugwa kana ona gucenjio urugamiriri. Kama wa Mwangi niwe uri na riboti ino makiria. Nĩ hĩndĩ ya mathomo ma ũruti wa wĩra wa rũhonge rwa ũcokia wa mbeca iria cianorera makambuni-inĩ ma insurance kũrĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio thirikari ĩkĩgeria gũteithia arĩa manorwo nĩ mbeca thutha wa makambuni mamwe kũgwa gũkinyĩra mbeca ciao. Rũhonge rũrũ rũrĩa rũrĩ rungu rwa ministry ya kĩgĩna na rũrĩa rũrakinyanĩria mathomo maya thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyeri kiumia gĩkĩ rũthingatĩte a Kenya arĩa manageria gũkinyĩra mbeca ciao gũcokereria mũtaratara ũcio rita rĩrĩ makĩgerera rũhonge-inĩ rũu. Currently we are doing compensation for 4 companies, Invesco,
Explico, Blue Shield, and United. So those Kenyans who have not made claim for those 4 companies, kindly lodge your claims. Naona gutuika rurateithiriria Kenya gukinyira mbeca cia ma insurance maria magwire kuma mwaka wa 2005 nginya umuthi. And once companies put under statutory management, they are given 2 years moratorium to the police holders are given 2 years to make a claim, lodge a claim with us for payment to take effect. So we've done a number. To date, we've paid 240 million Kenyan shilling for the companies that has gone under. Kwira mundu miaka iri na ndoi kana kambuni ni kugwa yaguire ni wega makoro makimenyithia andu okone magatheti ni okonta ma TV ni maredio ni maria tuthikagiriria nigetha o mundu akakorwo akimenya uria kurathi na mbere tu miaka yo iri yathira twero utire go compensate ni makiria ma andu 1000 makonetwo ni andu acio marathiuruka guku makiuga ni marendia policy na ni kambuni iria ciaguire uguo makiria ma milioni imwe andu akone marutite na makayu. Kwa ihinda riri kambuni mugwanja cia insurance ire mutarata-ini wa kuhingwo kaimana thutha wa kuoneka itingihanda ringi ona ingigeria gukirio. Na tukipeana our notice Andu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Ngatho Kamau wa Mwangi. Na tugitigana icio ciĩgiĩ insurance ni ati kumana na gwikururia kwa waki wa barabara ya Kĩmbĩmbĩ guthie Kanjinji togonye nginyagia PI mwena wa county ya Kirinyaga. Umuingi ni uhinyiriirie thirikari gutwarithia na mbere waki wa barabara ino iria yagiriire guthira thabari ya aikari. Kuringana na aikari aya, barabara ino yambiriirio o hindi ya thirikari hituku ya Jubilee, no thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuyukia wathani mihango ino ikoretwo igikururia na muingi ugitigwo ugitangika. Boni Wathuku ni oratuhinyiria ici makiria. Ni rukungurure rwakunika barabara ya Kanjinji guthie Kĩmbĩmbĩ moya kaunti-ini ya Kirinyaga no ndu uria ukoretwo ari kigireko kuri aikari ya matura maya na aria moritie waki wayo gukinyanira. Waki wa barabara ino wambiriirie hindi ya thirikari hituku ya President Uhuru Kenyatta, undu uria utari wakinyanira na uria utigite aikari ya magithie na mbere na gutangika magathie thabari ndaya riria maraumiria magetha mao. Tubatie kurorerwa barabara ya Kĩmbĩmbĩ Kanjinji togonye PI barabara yote njega na banini tubatie kurorerwa na methukathuko ona thuri maitu magitwara mira ku mara ona magwete magweko ate magathukangio tukaremwo gwetherwa auto kuma barabara-ini ona thibitari turorerwa. Na kuringana na aikari ya barabara ino ikoretwo kĩondo-inĩ gĩa ciĩranĩro kuma kuri atongoria indi ciĩranĩro cio itire ciakinyanĩra. Guku ni turathinuka muno ni barabara andu ara twathurire guti mundu ona umwe arigua angienda gutwirorera kana ona gutwika ona undu ona umwe ithuĩ ni twatiganirwe tondu riu barabara citu guti kundu tungithi ti kurima ti na kuti mai ithuĩ ni twatiganirwe. Aikari maugite ati barabara cia mwena ũyũ ni kĩgio guku makiuga ati bata wa munene ni guthondekerwo gwacio kuona ati mahana ta andu matiganĩirio. Ungithondekerwo barabara uthiage barabara njega umiragie indo ciaku na mathaa maria magĩrĩire ni ukuhota guthondeka mbeca na ihenya na tuteithie community neguo. Uria wari munini wa gavana Peter Ndambĩri akiuria mutongoria wa bururi President William Ruto kuririkana kĩranĩro gĩake gĩa kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ino na goka kumahingũrĩra akĩheana taito cia mũgũnda wa South Gariama. Tũngĩgetha mathaitha matigakĩrute rĩngĩ bara ĩno nĩ tũkwendekĩrĩka tere ya South Gariama. Uguo mambĩrĩirie kũmĩthondeka kuma kĩorugarĩ ũkĩte na gũkũ Kĩmbĩmbĩ nĩrĩo ihoya ritũ ati ithie na mbere nginyagia tuone completion yayo na kabinda karia kanini muno. Ni tura request mutongoria wa bururi William Ruto agĩũka kubeana taito cia Gariama oke akibinguraga barabara ya toka Kĩmbĩmbĩ Kanjinji togonye PI Road. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanjinji moya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku ni undu wa riboti yo. Na riboti yo ni imwe ya riboti iria tuko tukiaririria muthenya wa umuthi makiriria cikigimainie na gwikururia kwa motungata thiini wa kaunti citu. Ntoigwa Boni Wathuku hau akiuga tafarire yo ya barabara yambiriirie o hindi ya thirikari iyo engi ya Jubilee no kuma utongoria uyu woka gutiri undu ukoretwo githi na mbere to Kirinyaga gwigwika kwina kundu kuingi tafarira irugamite hihi niki kiratoririria tafarira ici gukorwo ikirugama
kwina kundu county thibitari urakora arigitani na aria mateithagiriria arwaru ni maigite mirothe niki kiratwarĩrĩria maundu maya ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ igũkinyanĩra thutha wa mĩaka 3 rĩu gũkorwo ĩthirĩte mĩaka ĩno ĩtigarĩte ĩrĩ na ta ũrĩa tũĩ mwaka ũmwe maita maingĩ ũgakorwo wĩ wa ũteti nĩ tũgakorwo tũkinyanĩtie ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo na hihi tabarĩra ici nĩ igakorwo ikinyanĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngucanio cio tongoria ona cio no imwe ikoretwo ikiorotwo gavana kũndũ mataraiguana na MCA kũndũ gavana marenda kũhagũrwo gwatuĩka ningĩ nĩ gwakĩrũgamio maya mothe na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũkorwo tũkĩgeria gũthathaũra mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio citũ ngakĩona ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia na mecemba na nĩ meharĩirie kwaranĩria nawe mwĩroreri harĩa hothe ũragĩtwamũkĩra ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa itoka cia Kenya ngũririkanie no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 288 mitambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV na wona twagĩthi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo tũrĩ o kuo na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ itũ ĩrĩa ĩkĩrĩ itũmi cia gwĩkururia kwa motungata kaunti-inĩ nĩyo tũgũkorwo tũkĩrikĩra na ndĩrona Kate nĩ ehandĩte cemba gũkorwo agĩtũtwara mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twambĩrĩrie ndereti ĩno nĩgetha tũkĩmĩtindĩke nginya harĩa cirĩ handa thaa 7 gĩa na wĩroreri mwega. Thegio muno ikua nũndũ wa gũtũtereba wega na kwanjĩrĩria ndereti itũ o wega na mwĩroreri ũtoguo ikua agĩkorwo agĩtarĩria mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka cigi nĩkĩ kĩragĩcũngĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikorwo igĩkururia kũrĩa matũũra-inĩ na oho no tũgũkorwo tũkĩhutia ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ na oho tũkĩmenye wega kana hihi ũteti ũyũ nĩguo ũrakĩhutia ũkinyanĩria wa tabarĩra kũrĩa matũũra-inĩ na mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ ũtoguo ikua kwĩra no ũkorwo ũgĩtũikĩria ciũria ciaku nĩ tũgũkorwo tũkĩcimũrĩka mwena ũyũ wa studio tũgũkorwo na ataramu makonainie ataramu a mwathanire o hamwe na ũteti naguo mwena ũrĩa ũngĩ ikua nake nĩ gũkorwo na atongoria mathurĩtwo ma MCA mathurĩtwo na tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ kũrĩa hakuhĩ hananiĩ nĩ ndĩ na ndagĩtarĩ Mũchemi Wachira ũcio nĩ mũtaramu wa ũteti na oho hau hangĩ nĩ ndĩ na John Gachingiri onake nĩ mũtaramu wa ũteti na mwathanire gũkũ bũrũri-inĩ na tũkwanjĩrĩria nawe ndagĩtarĩ Mũchemi wanjĩrĩrie na gwĩtambũrithia na oho ũgĩtarĩria kũringana nawe tondũ wĩ mũtaramu wa ũteti na mwathanire urona mwĩgariũrĩre wa mwathanire bũrũri-inĩ ũrathiĩ atĩa? Thengio mũno Kate na njokie ngatho nĩ kanya gaka gũkorwo thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inooro njuge nĩ ndakena nĩ kanya gaka na njuge njĩtagwo ndagĩtarĩ Mũchemi nyumĩte Teto kũrĩa Nyeri County kũu nĩkuo mũciĩ na nĩkuo ngumĩte ngĩũka gũkũ studio njuge kũringana na ũrĩa bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere nĩ atĩ already nĩ twanjĩtie siasa na kaũndũ karĩa karĩho na karĩa gagwĩkĩra mũndũ kĩeha makĩria nĩ gũkorwo arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra andũ hamwe makorwo makĩruta wĩra thaa ici marĩ barabara-inĩ magĩka siasa mũno atongoria arĩa tũngĩta CS a thirikari tũramona ngari igũrũ magĩka empowerment project tukona ni campaign rallies cia 2027 already cianjĩtie gũkiuga atĩ Wanjikũ kana Mũkenya ndagũkorwo agĩtungatĩrwo ũrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩtungatĩrwo na nĩ warĩ ũhoro wa maminista gũkorwo magĩka campaign na kũringana kĩwatho andũ gĩkĩro kĩa minista ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩka campaign kana akĩonania mũrengo ũrĩa akĩrũgamĩire nona ta ũcio tarĩ ũndũ ũrahutia mwathanĩre wa bũrũri? Thengio mũno Kate ingĩenda gũkwĩra kũringana na constitution ĩrĩa twĩnayo ya 2010 yaugire wega atĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa itĩ cia CS kana ministers ũrĩa twametaga tene matiagĩrĩire gũkorwo marĩ ateti na nĩkĩo wacagũrwo ũrĩ CS kana cabinet secretary obinda gũtigane na gĩtĩ kĩrĩa ũrarĩ nakĩo gĩa ũteti na nĩgetha ũtuĩke wa gũtuĩka CS na kuma hau ũgatuĩka atĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩka campaign no kũringana na ũrĩa tũrona na ũrĩa ũkoretwo gwĩthiĩ na mbere nĩ atĩ the cabinet secretaries acio na the principal secretaries nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩka campaign ici cia 2027 mehocetie thĩinĩ wa project cia thirikari teno eretwo the empowerment program koguo ingĩkiuga no agarari wa gatiba na gũtikiagĩire gũkorwo gwĩthiĩ na mbere ũguo. Aya, thengiũ ndagĩtarĩ Mũchemi tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ ũtwĩre hihi kana Nyeri tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ irathiĩ na mbere. Gachingiri nawe ngũhe mweke ũyũ ũkorwo ũgĩtambũrithia na oho nawe wanjĩrĩrie na gũtũhe uge waku ũkonainie na ũkĩrora ũrĩa maũndũ maregariũra nĩ ũrona ta bũrũri ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩra makĩria gũka nĩ ũteti kũingĩrĩrio maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere? Nyambe njuge nĩ thengio Kate nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ mũciĩ wa Inooro TV na njuge njĩtagwo John Gachingiri na ngakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩrĩ Inooro mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge nĩ thengio mũno na nĩ ũndũ wa
andu a Njoro kuria nyumire ni tondu maundu maria turaririria muthenya umuthi ni marahutia ona ikari a Njoro kuria ngiumire. Ngiuge wathanire wa thaici kana utongoria uria ukoretwo wikuo ni turona uhaguku munene muno wa political discipline ya andu. For example, ugakora andu ni mambiriirie gwika uteti na gwika uteti ona ringi ti uru, no ni mambiriirie gwika uteti wa kugura kana kuhaka aikia a kura ta undu turonire tutari tuona thiini wa bururi witu wiki irathirire turona arimu 10,000 makiheo milioni 100 ni mugathe kuria State House. Koguo ni maundu mena thoni muno tukirora ati no uhuthire milioni 100 muthenya umwe na utekumaka utekuinaina na EACC kana honge iria ciothe ingi gutire mundu urona ta hari undu. Koguo tutithiete wega ta bururi na tungithie uguo turathie ni kuonania bururi uyu tugikinya 2027 tugakorwo twi handu horu muno. Ni akaega ni kugweta uhoro ucio wa mutongoria wa bururi gucemania na andu kuria bunge-ini. Ni kuri na andu marakihura uhoro ucio na njira nene, no ni kuri na amwe maroka makauga ati niguo mutongoria wa bururi akihote kumenya mathina maria mari na andu no mwaka ageikaranie na ikundi cia andu acio niguo akimenye. Drona tari njira imwe ya gutongoria Guikarania thi tikuga uhe andu 10,000 o mundu. Number 2 ni twari na githurano 2022 na githurano giki twatumire atongoria itu mathi magatuthuire uki na kuringana na uria mutongoria wa bururi okite hari ithwe twamutumire nigetha ambate muti iguru athi atuthuire uki, no kuringana na uria athire aikirie uki umwe kanua uria ungi akinyita na moko uria ungi akihuria mihuko. Uguo twageria kumwita ithwe twi Wanjiku twi haha thi nigetha atunengere uki uria twamutumire agatuthuire thirikari nene. Ndangihota tondu ona gwitika ndangihota tondu kanua ni kaihuru uki moko ni maihuru. Koguo ona kuharuruka kunyita ruhonge aharuruke ndangitikira. Na nikio kwa Kenya marakarite twi Wanjiku na tukauga wega muno ati tutingitikira ringi kumuheka kanya ga kwenderea rita ringi tondu tungienderea tungitigana nake athie na mbere na guikara haria muti iguru then tutigakora uki na twina njiarwa citu twina ciana citu iria turarera na nikio rona riu Kenya Kenyans uria mamwite ni kurenga muti ugwe nigetha uki uyu wi mihuko ri uyu utakiri kanua ri tukigerie kuona kana ni tugugiteithia naguo. Koguo uguo niguo kurathie ti justification njega kuheana ati ni andu araria nao na whereas ni turona ona andu aria marario nao ri marauma kuu makiugaga one time marauga kuu makiugaga tutirenda marauma kuu makiugaga tutirenda kuigua Ruto. Koguo ni maundu maritu na maundu mena thoni muno kuona ati mwarimu dignity yake ni kurutwo haria Njoro atwarwo nginya Nairobi aheo 10,000 aceragirwo kuu etagirire nginya thaa 7 cia utuku arite raini. It is sad state of our nation. Ni uru muno. Aya thenge gacingiri na ndagitari gukuria kiuria o kiundoria gacingiri ene urona tari njira njega ya gutongoria bururi haria munene wa bururi turona agiikara na ikundi tiganite nitonete nginya agita aikari a Murang'a aikari na kuria Kiambu nitonete andu matiganite ni njira njega eguteithiriria. Thank you muno Kit. Ingenda twambe tucoke 2022 riria twari na githurano kuri agenda iria twari nacio kana manifesto iria yatumire munene wa bururi atuika wa guthurwo kana guikirio kura nyingi ni andu angikorwo wa mbere ndambite kuhingia manifesto iyo ndakinyaniria agenda icio gutire bata wa gutinda agietha andu na nikio raigua andu aingi makiuga o wathie tari utakuria gwitu Nyeri andu marauga ona tutirenda ciraniro ingi ithuĩ turenda ahingie maundu maria atwirire. Ungicoka urore Kenya no ndiri na arimu 10,000 yaciangi nao matanetwo maguko magika atia ni aretete andu 5,000 kuma Murang'a ni twendere na andu 5,000 acio matanetwo woni wao nduramata. Bururi uyu ni ukoragwo na institution ingihota kungania mawoni ma andu na ihote gukorwo ikiuga kuringana na kuna kurathio no ona tutahwanjitie kuhuthira institution iyo twagiriire kwamba kukinyaniria ciiraniro iria tweranire na no kwi nguga State House ni scene of crime tondu kou nikuo
ungumania urakorwo ugithie na mbere na nokio turakiugaga tondu nituonete maundu maingi magithie na mbere bururi-ini uyu ona State House riu ni yagire gukorwo ikirorwo makiria tondu ni gukionania kuu ni kuokora uria munene urathie na mbere aiko muthenya umwe ni ukuhuthira milioni 100 ni ugwita andu a Murang'a ukahuthira milioni 60 na andu acio magikinya kwao no harambeire kuo cia mathukuru no harambeire kuo cia mathibitari itire na dawa ciana no kuingatwo iraingatwo umuthi twina mugomo wa ma universities na uikarite State House ukiuga ni urenda uthikiriria ndurabatara rocket science kumenya ati bururi uyu ndurathie na mbere njira iria yagireire. Haya turi hau niguo tuthie kwirikua tondu ari na atongoria mathuritwo we kuringana nawe miaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza na o hamwe na atongoria mathuritwo ikoretwo atia ni marutite wira kuringana uria a Kenya mehokete wira nurathie na mbere kwina mwihoko ati wira no gukinyanirio. Ingenda turore undu kuondo na wa mwega otuo ta wa muru njuge miaka eno 3 tukoretwo nayo ingenda kuga ni miaka ya kigiriko na kwirira maita maingi muno. Wa mbere twari na health system yetagwo NHIF tukirehe SHA already ni kurite bilioni 12 twauma hau turi na horo wa capitation ya githomo thaici ciana especially iria ireka kothi ta cia engineering ciana iria ireka kothi ta cia medicine itingihota makothi macio matigeirwo andu aria mena mbeca tondu wetwo ni ukuigwa kothi irarihio 200 2,300 koguo angikorwo uri murimi munini ndungihotana na uhoro ucio. Wa gatatu kaundu karia karathie na mbere ni ati CS handu ha makoma makiruta mawira mao the ministers maingirire siasa kaundu karia kangi turakorwo tukirora thiini wa bururi uyu ni ati our foreign relation kana uiguithania witu na mabũrũri maria maturigiceirie ukoretwo ugithuka thaici ona ngatheti ni ungirora ya East Africa ni ragwa ithuĩ tukoretwo tugiteithika muno na biashara ya ngungo ya gold na makara kuma South Sudan ni uronire ringi tukirwo haha ni turarehe gitungati gya Sudan thiini wa bururi uyu uria uwi ati ni mugaru wa watho na kinya ni mugaru wa the UN Covenant. Koguo ingiuga bururi uyu haria twerekeire ni kigiriko thukuru gutirathomeka mathibitari gutire dawa mabarabara project una wamiona hau ukamenya mbeca iria nene nyingi irathie mihuko ya andu maundu ma empowerment maya ma ukiheana michere na mboco ici itarahia no iragithie na mbere twaikorwo mbeca citu no ukiungumio iraungumio. Aya gacingiri nawe na tajira we kuringana na miaka 3 ya wathani wa thirikari ino ukuana atia. Miaka 3 ya thirikari ino ikoretwo ina kigiriko kingi muno ona kimako kingi muno na kwagithia andu mwihoko tondu riria riothe mundu athurwo mutongoria kana riria ona twathuraga atongoria itu 2022 twari na mwihoko munene muno ati andu aya twamanengera bururi matutwarire mbere matuteithie thina uria wothe tukoretwo twinaguo onio mekunina kuringana na hasura tondu nigwe itaga tuoi aigira gutikana korwo na thina no immediately hindi rio ire Bible thi uguo o ire Bible iguru uguo akimeiga thi wa Kenya mambiririe na maithori makirira na makigirika na kigiriko kingi muno koguo ni ngirora ndirona uthukangia wa mbeca tariu haria haitu njoro kiti na ni ngwiraga njaragia citu cia gwitu njoro handu hetagwo industry area hatingigereka fara kugera mbura yaura harahana tari kiguo posta njoro tauni yothe irahana itumanite gutumana magacoka andu acio handu ha meciria uria mangithie guthondekera andu motungata ta mau ni gwita andu State House andu 10,000 na ni andu anini muno out of 54 million Kenyans ugeta andu 10,000 ukamanengera 10,000 ugathukangia within a week urahuthira 8 billion it is uncalled for koguo ithuĩ tukirora turona miaka 3 ya William Ruto ikoretwo ya confusion na ni ta mundu utebangite ni ta mundu utehariirie ati uni bururi aranengerwo tondu aigira kindu kia mbere ni guthukangia maria mothe mugathe Uhuru wa Kenyatta ekite uhoro wa NHIF ino yatongoragia ni CEO Geoffrey Mwangi yari njega muno nyamu yo na ni yafuatagwo na ni yakoragwo na kamutaratara kega ndiabatie kuhuthirirwo mbeca ingi na kudisbando yothe igathira nituronire juzi ningi tugitaririo uhoro wa tari fareno irakwo ya Rironi Mau Summit Road turerwo ati fareo irakwo na thiri ati fareo tuningi turirihaga ugakora maundu maingi muno ma thirikari ino ri ndiebangite maundu ma githomo ugakora university funding model ciothe ni cibirite riu maracoka o iria mari koguo ni ta miaka eno 3 maundu maria mothe mekaga ri ni ta feasibility test yekagwo ti ta andu mari sure na guteithia warora maundu maingi muno health sector everything has failed
Thengi ugashigiri nitaigua uge wa taramu uteti mweno mwiroreri ihinda-ini riri netuthi kuri atongoria aria mathuritwo mweno uri ungi kuri ikua no magitwire toigua gashigiri akiuga nitamoka gu test nitukiigwe kana okuringana nao kuri uria magikite matura-ini mao ikua mwaroni waku nĩ ngatho Kate ndakwamũkĩra na njĩra njega na nĩtwakeigua mwena ũcio iria iragĩtuĩka ciratũma motungata makorwo mategũthiĩ na mbere makĩria ndakeigua ũteti mĩcemanio ya State House rĩrĩ kũrĩ na mathĩna kondorita marĩa maragiria motungata makorwo magĩthiĩ na mbere na mwĩroreri mwena ũyũ naguo wa studio ndĩna atongoria athure ndĩna mheshimiwa kuma o kũrĩa kĩrĩ Mũkũyũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nake etagwo Mũrĩithi Ndagĩta Ngũnyiti Ũgeni na oho tũkĩrĩ na mheshimiwa ũgwĩtwo Moses Gacũi nĩ mũthure onake rita rĩa gatatũ bunge-inĩ ya kaunti ya kũrĩa Mũrang'a na nowe mũnini wa speaker kaunti-inĩ ĩyo tukiambĩrĩria mwena ũyũ twambie nawe Ndagĩta mĩaka ĩno ĩtatũ turauga ya ũtongoria wa thirikari ĩno ta nĩ twambe tũmĩke rating ũngĩmĩhe ũkinyanĩria ikinyĩtie ha na hihi nĩkĩ kĩgirĩtie ĩkorwo ikinyĩtie percentage ĩyo ĩngĩ ũkuga ĩtekĩte thengi mũno ikua njĩtagwo Mũrĩithi Ndagĩta na niĩ thurĩtwo kũrĩa kĩrĩ Mũkũyũ Mathĩra kũrĩa twĩtaga wa Mũnyoro na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata mwega wa Inooro TV wa kũmemerekia na gũtara andũ aitũ arĩa maratũthikĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ njuge niĩ tũgĩthurwo twathurirwo thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza tondũ hĩndĩ ĩyo twagĩkĩte campaign na kĩama kĩa UDA na maũndũ marĩa twĩranĩire bwana ikua niĩ ngĩrora gũtirĩ ona ũndũ ũmwe tũhotete kũhingia nĩ tondũ rĩrĩa thirikari yaingĩrire priority nĩ ciacenjirie number 1 ikua twaugire atĩ bũrũri ũyũ ndũgathiĩ na mbere na gũkomba no rĩu twarora kũringana na ũrĩa kũrathiĩ bũrũri ũrakomba makĩria ũrĩa kwanakomba mĩaka yothe tũgĩcoka tũkiuga arĩmi aitũ nĩ makũheo kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return nayo nĩyo twekire campaign kũrĩa gwitũ Mount Kenya ũndũ ũcio nĩ waikirio nja na nĩ wathirire tukĩrwo ayuthi aitũ nĩ makũheo wĩra rĩu tũrona mara export kũrĩa nja mabũrũri ma nja gũtirĩ mawĩra tukĩrwo atĩ deputy president ũrĩa mũthure nĩ akaheo gĩtĩo na ndakahutio tũronire rĩu deputy president handũ wa kũgio rĩu nĩ kũingatwo araingatirwo tũgĩcoka ndũkĩrwo economy itũ nĩ kwagĩra atĩ nĩgetha to create jobs economy itũ nĩ kũgwegwĩte koguo niĩ ngĩrora twaingĩrire kana andũ arĩa maingĩrire harĩa igũrũ priority iria maheire andũ aitũ a Kenya mathire makĩgarũra rĩu wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ wa kũhe andũ mbeca na niĩ njuge thirikari ndĩngĩakwo na handouts thirikari wĩra wayo nĩ wa kũhe mũndũ kĩrĩa atangĩhota kwĩhe na nĩkĩo tũrauga ithuĩ tũrenda system irute wĩra okorwo nĩ system ya gĩthomo irute wĩra mwana athiĩ cukuru athome akore mwarimũ akore mabuku akore infrastructure ainũke na agĩe na sheti yake athiĩ akethe wĩra okorwo nĩ system ya ngirigaca ikua niĩ ndatua kahũa gakwa ngamenya nĩ ndĩona mbeca na handũ wakwa nĩ kũrĩhwo okorwo nĩ ũhoro wa nĩ ũhoro wa gĩthomo na health ũthiĩ thibitarĩ wone ndawa na wĩinũke ithuĩ tũtirenda kũheo ciringi 2 ciringi 500 ciringi 10,000 tondũ mbeca icio itingĩtũigana na koguo nĩkĩo ndauga misplaced priority nĩyo thĩna na koguo niĩ ndingiuga thirikari ĩno we have failed na nĩkĩo tũrauga no nginya twethe thirikari ĩngĩ 2027 nĩ weka wega mũno no mũirathiĩte kwĩ mheshimiwa Gacũi wauga maũndũ marĩa mũno mekĩkĩte thirikari-inĩ ĩno nĩ ngombo na kũheo ciringi 2 kwanyu kaunti ya Nyĩrĩ nĩ gũkoretwo na empowerment program ici itirateithĩrĩria na hihi marũni maya matiroka gũkĩrehe ũthii wa na mbere rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ mbeca irakombwo no itirathiĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũngĩrora katiba itũ yugĩte ndwagĩrĩire gũkomba mbeca ũtũmĩre na operations kana kũrĩ handũ mĩcara yagĩrĩire gũthiĩ gwĩka development no twarora matũra-inĩ gũtirĩ development irathiĩ na mbere nginya barabara iria ciarũgamĩte itirathiĩ na mbere no rĩ tũrona tondũ andũ matanĩte to politics kĩndũ gĩothe gĩtanĩtwo into politics nĩkĩo ũrona magĩũka makatũmĩra mbeca nyingĩ mũno kũrĩa empowerment nĩ ĩrokire na ndonire ambunge mokire na ndege ta 6 makĩgwa kĩharo kĩmwe gũkombora ndege ikua kuma Nairobi gũka nĩ ciringi 800 one airplane one helicopter igĩũka 6 icio nĩ milioni ta 10
magiuka magicanga mbeca iria mahetwo kuria State House ciringi 100 magicanga makiuga ni macanga ciringi 10,000 riu ri weka mathabu ri matumire milioni 10 moke macange milioni 10 na mbeca icio magicoka makiuma nacio makiikia ngari-ini magethi nacio magitiga andu kou no mboco maheirwo na micere andu makiinuka magitinda kou maritane riwa riu ri iyo niyo empowerment koguo kona mbeca ici ni uici wirathi na mbere mbeca itirakinyanira no mbeca tuthire tugakomba na nikio development aroneka tondu bururi urariha over 1 trillion Kenya shillings every year kuriha interest tironi interest on principal na kurekirwo mathabu kuratuika o mundu ni akombete ciringi 100 nginya mwana utari muciare ena thire thiini wa bururi wa Kenya no mbeca turona igisplash nikio ndenda kuria andu a Kenya mutikaheo mbeca muriganirwo mathina maria turagerera mutikaheo ciringi 10,000 uriganirwo mwana ni araingatwo cukuru tondu mbeca itinoka cukuru ndukaheo ciringi 10,000 uriganirwo ndironanga ndawa thiini wa thibitari na ndukaheo mbeca uriganirwo ati kahua gaku watu bara nduikani ukarihwo kondu maundu macio nimo magirire na maundu maya reke ngwira ikwa maraziro ini nginya kuria riu urona andu amwe nginya me thirikari-ini marenda ite maroka na mbeca ama mararuta wira kuria macani mendagio handu ba marihe andu maroka na mbeca kwi andu arengi maruta kahua-ini magoka makahe andu andu matikariganirwo na rita riri guko gwe different tondu andu makuria mbeca no matigaike kura kuri andu ara maheana mbeca ni ngatho mheshimiwa kitathi kwi mheshimiwa Gacui ndirenda ona tucokio hau twambiriria na ndagita auga miaka 3 gutiri undu thirikari ikoretwo igika na miaka iri itigarite ni iri ndirenda nawe uriti haria tukinyite na kiu kiragiria tukorwo tukinyaniirie nikio kito nikio kiragitwarithia wikururia wa motungata matora-ini. Thank you muno kuwa Boshi mwena Kate ni tondu tabarire no yanyu kuma riria yambiririe ni hete andu a Kenya kamweke makiria muno ria mathikagiriria ruthiomi ruru ga gukoragwo tukiaraniria na andu aria me mashinani na njuge ni ngwenda kwamba kugeithia mwiroreri witu wa Inoro uria wi kuria Kihumbi-ini ward kuria thuragirwo ona Gatanga sub county kana Gatanga constituency na Murang'a county in general na njoke ngeithie MCs agutu othe akuria Murang'a tondu ithuĩ na ithuĩ tuhotanĩte nĩ kũhĩtũkagia mawatho marĩa mega mũno marĩa matũmĩte thirikari itũ ya county ya Murang'a ĩkorwo ĩkĩrĩtwo the best county government. Niĩ itanarĩtie thirikari nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nyende gũtofautisha twĩna thirikari 48 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thirikari 47 cia matũra na thirikari ĩmwe nene na thirikari icio 47 o thirikari nĩ ĩrĩ mbunge yayo ĩtagwo county assembly. Koguo ngenjĩra rĩti niĩ no ndĩtire area national na njoke ngĩrĩtie ĩrĩa niĩ ngĩtongoragia ya county ya Murang'a. Currently thirikari national ingĩtua kũmĩrĩti today niĩ no ndĩmĩheire 4/10. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ manegene maria mothe makoretwo makinegenwo ni Wanjiku warora maundu maria mothe mahitanite marahutia thirikari nene no wega njira Wanjiku kana mwiroreri witu amenye maira ni magayane gatiba ni gayanĩtie maira ma county na ma thirikari nene ni itu ya Murang'a tu kumireti na ni turage ritagwo ni andu aria mekaga opinion no ndĩmĩheire 82% tondu ni njui twina na twina still room ya improvement turukira maundu maingi muno tubati gukorwo twikite tutari tureka na miaka 3 ni no njuge ngiriti thirikari no njuge otoguo my friend wa kuria tuthia gucera gwetagwo wa Munyoro mheshimiwa Ugwaiga thirikari no riria twamirehaga twari na mwihoko munene muno na ithu twathiurukire muno twi campaign na thirikari no ya Kenya Kwanza tondu twari na mwihoko munene ati ni tukuruta andu haria thi tumaroretie na iguru no nĩ ngwenda kuga ta rĩu ithuĩ tondu taruta Murang'a hutie Murang'a nĩ twari na economic charter ĩrĩa twacainanĩire na president na deputy wake ũrĩa twathurĩte that time harĩa Gakaigo stadium tukiuga maũndũ marĩa mothe megiĩ gwĩkwo Murang'a within that 5 years tukimandĩkanĩra na agĩkua na arĩ na economic advisors yake advisors a sectors ciothe no wacokire kwandĩka wĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũracoka kwĩrwo nĩ gũgwĩtanwo State House ati tuthie tukerwo horo wa maendeleo ka tukoige maundu mariko tukwenda twikirwo ni ndari umwe wa kuga ndingithie
tondu ni ndungenjirira kindu utari urahingire iko icio ucoke unjire njuke tukarikanira iko ingi koguo ithue kuria gwitu Murang'a na nigwenda kuoya mweke uyu njaririe mbunge itu ya Murang'a tondu kuri mathire niyo ni democracy na ni kuri aria matathire ni gwathire MCAs 19 12 aria nominated na angi athure mugwanja niyo ni democracy yao tondu thiini wa bururi uyu witu twina wiyathi wa mundu guthie kuria kwenda na ndiroigwa uguo ni tondu hena mumembo mwe witu na ni arangenirie muno urandikite handu akaiga ati aria matathire ati ni mareheirwo mbeca na tondu kaundu kau ni karathiite social media cia gwitu Murang'a na cia bururi uyu wa Kenya ni ngwenda gukorwo ndi categorical ta mutongoria wa bunge njuge andu aria maheirwo mbeca ni aria mathiete State House na matire handu mari mararugama makoiga matiaheirwo no aria matathire matire mbeca mareheirwo ngwenda gutheria uguo nigetha kaundu kau karathiruka social media karagikiritwo ni umwe wathiete no ni aracokire arakana uhoro ucio raiga no siasa ciake arahuraga ni na ningwenda make the record straight na ndona ni ngutikika mweke gaka nigetha hote kunyithania bunge riu ngwenda kuga atiriri kuwa tondu wanjira ndimiriti na ndamiriti going forward ni kuga atia ni njaragiria Wanjiku wa gwitu ngamwira haria Wanjiku agiikia kura agwagira mathabu tondu tukona kura maita meri ni kuri kura mundu aikagia na mutwe na ni kuri kura ingi ikagio na nda niyo mwecimu ndagita oiga ungiikia kura ya nda ati mundu ria narangurire sukari kilo 2 niwe ngahe kura mieri 6 igithira kana mwaka ni ugukaya muno na ni ugutura ukayaga miaka 5 ithire koguo ni njaragiria Wanjiku ngamwira utanathura mutongoria wa guthio gugutetera kuria bunge whether ni assembly kana national kana senate wambe urore mundu ucio niku ari atongoria na utongoria wake atongoretie atia otore America mekaga America ungitua kurugama gitu roragwo kuma we cukuru kana wari head boy wanatongoria kuna watongoretie kana watongoretie uru iyo niyo veti nyire njega muno Wanjiku angika na going forward no anyino ngwenda gucokera gutigakorwo na ruhuho 2027 Wanjiku ni uhigite muno na arohigire tondu thirikari ya Kenya Kwanza especially andu aria mathuritwo na kiama kia UDA riria last year finance bill ya hitukagio mahuipirwo makihitukia finance bill makionaga Wanjiku ni aranegena na wa finance bill ni ya kuhinyiriria Wanjiku na mahitukirie niki ni tondu president uria wiho niwe wathiururukire matura-ini akiugaga thurerai uyu riu Wanjiku ndagetikira uguo tondu Wanjiku akenda gwithurira mundu uria gwakorwo answerable kuri we na hau ni njariti na Wanjiku na akoiga ona andu aria mena ciama makorwo me very careful ko mundu ni enda gukorwo ena abunge kana na maseneta kana na MMC marekerie Wanjiku akamahe andu aria megutongoria gucokia thutha hanini yes tondu kwanyu ni murari State House tondu uhoro ni wakiariririo na no urutukio tiga na thutha hihi ciiraniro imwe iria marokire nacio njeru na hihi iria mwambiti kuona ground ni iriku tarau ni tondu muthenya ucio ndari Mombatha the biashara ciakwa ni ndarumiririe uhoro ucio live no kiria kia makirie muno ni kuigua president akiuga kwina mai ma kuria mekwenjwo kuria mathio meguthondekwo kuria mathioya ni haria muhaka witu na Nyeri ati mai macio ni mekuma mathioya magere kangima mathiete Gatanga ni ndamakire na ngitheka twi haria twari ngioria atiriri mai na matigeraga bara magithiri mai mundu wi Murang'a ri mangiuma mathioya magerete kangima mathie Gatanga magerete ku na mai mathia na gravity mataiko ini mai megukigera bara ri koguo automatically ngiona macio ni mahenio rugano ruu rungirweranirwo ta ngihutie gwitu party ya constituency itu kana sub county ya Gatanga ndaiguire merwo ate kwina bara igwa kwa kuma handu hetagwo Gatura ithiete Ngere currently fareo ndina wire irabatara kurutirwo instead kwina bara iria cingerirwo cigwakwo ta bara ihari eturage giaga andu ya kuma Kirwara kugera Kigio uthie kwa Njogo thirikari ire yari ho yokire kihutahutia ta kilomita 1 kigirira kanyamu kacokire kwambuka na nakou macamba-ini ona handu ndirathire macaka ya muthenya wa ira rutio kwa murata wakwa ukwithitie kimwana geko gwitwo wa Sara wa haria hegwitwo Gakurari andu acio maranjuragia tungi marutira anduku agutugutatu na bara iyo yari na contractor na yahetwo mbeca koguo ndenda kuga atiriri ciaraniro iria ireranirwo nie tondu ni ndoire karamu ngika uguo ni ciaraniro iria ciaranirwo ni thirikari iyo engi na thirikari ino yaingira
no gutiri na kimwe kirikite na nyende kwira muthikiriria kana mwiroreri witu bara icio muraiguire ikigwetwo tondu he muteti ungi urathiite ona ke State House agacoka akandika nenda-ini cio kinyaniria ati ni eka lobbying ya bara ya kundu gwitagwo Diara guthie Kahunyo ithiite kundu gwitagwo Anduhi nie ndirahotire ku access budget ya mwaka uyu gutire mbeca ciikiritwo cia bara teo kuu ona icio maratwiragira koguo na njira nguhi in totality ciiraniro icio ndathikiririe atagikorwo mathire kando hatari kamera makirirwo icio ni ciiraniro hatari tondu mereirwo bara ati iyo ikifika December na ni bara itari na mbeca thini wa budget tondu public document budget ya bururi ni public document koguo ndahotire ku access na ngiona koguo ciiraniro icio ciiranirwo according to me na ni nyenda kwaria horo wa ma ni the most truthful man tondu ndietigagira ngiaria horo wa ma ni ciiraniro hatari tondu no iria twereirwo na itihingite na tondu twatigia mieri minini siasa ciambiririe ndirona tatu na mwihoko wa maundu macio twereirwo koguo ni ndenda kuga maundu macio twereirwo ikuwa wa bosi without fear of contradiction darora budget ya bururi matangiko ni megugiciikira supplementary budget bara icio na twereirwo ona mai macio twereirwo matireho. Thank you mheshimiwa. Ndirenda tuthii gwikite no mwire tuthiete gwikite ri ndagita Mount Kenya kana Kirima-ini tondu kuria kungi gukionekete andu State House ni kuria county ya Githii kario kuo kurendwo maendeleo kai bururi mugima utari na maendeleo niki kiratuma inyui atongoria akuma Kirima nenyu murathie State House niki giki kiragirwo reke njuge itanathi hau rembe nyite mukono my colleague uria gweta haha ati bururi uyu utongoragio na rules and laws na gwi kindu gitagwo budget na budget ni kindu gitagwo appropriation bill na appropriation bill we sainagwo ni president kasetwo gatwika watho na koguo kindu gitari haria watho-ini gitingitwika gya ku implementwo na koguo urauga ni tukuona bara ikiraunchwo tukuona miferethi ikirehwo na gutiri na mai oya kuhenia andu tondu aiko miaka 3 ni yathira miaka 2 na twathie githurano-ini ri gutiri undu ugitwika wa gwika riu kirekera atuma andu metwo kuura Mount Kenya ni tondu president is in panic mood tondu ni aramenya andu aria mamwikirire thiini wa giti kiu ni andu a Mount Kenya na no nginya agerie kumacokia nigetha ahote ku win a bit ya Mount Kenya ni tondu ni akirehire ODM akige no hiki ungi nigetha ahote kugaya kura cia guku Mount Kenya na nigetha ahote kuhota no andu a Mount Kenya ni ogi na marauga ithu tuguthi kuria mbeca no ni twi haria tugeka ate tugaikie kura na koguo njuge ithuĩ ni turauga uria thirikari yereire andu aitu especially Mount Kenya na kuria kungi tiguo ireka yathire gika mugaru ya maundu maria tweranire na ndirona hena ihinda ria gu convert uhoro ucio na nikio turauga kindu kiria tungika ni guthurana na reasoning andu marore utongoria uria wagirire na mekire andu aria maguthi gutetera maundu maria maguteithia muingi hau hangi njuge uhoro wa kuruta wira uthiaga na budget na mbeca na ngwirire bururi urakomba mbeca turariha interest ya 1 trillion every year thiini wa fiscal space ito ya budget na ungirora thirikari yoyaga mbeca guthira mago igoti-ini no ungirora biashara citu handu wa guthi na mbere ni kuhundura irakundera ta riu kure gwitu Nyeri kiganda ta Maisha ni kirahingirwo marathire kundu gwitagwo Tanzania andu acio ni mariha igoti riu matirariha tondu magoti maria mekiritwo thiini wa bururi witu in business kuri andu aria mandikitwo andu acio makinyite handu matiri na any physical space mundu ndangihota guthie bengi oe loan nigetha ahote ku expand ka biashara gake andike andu aitu na nikio andu mena poverty ungithi matura maine maitu every day kwina andu mareka harambee cia cukuru every weekend kwina harambee cia thibitari koguo ni kuonania andu matire na mbeca na bururi witu ndura circulate ke mbeca na development rathi na mbere koguo gutire mbeca ira circulate thiini wa matura tondu mbeca iranyitwo ni andu aria mehare iguru a few magacihingira handu marenda guka nacio maheane nigetha andu mamathure nikio ndauga andu rita riri mecirie na matikarore mbeca marore utongoria mwega nigetha tutware bururi witu to the next step. Ane ngatho muno mheshimiwa togo wake igwa kiti tugioka mwena ucio turarora niki kiu kiratuma kugie na wikururia wa motungata thiini wa matura maitu na no wake igwa igoti ni kimwe kia maundu maria maragwetwo uteti naguo ni uhunjite muno Kate
tũngĩthiĩ na mbere no tũigue mwena ũcio naguo hihi twerekeire ha. Thengio muno Ikua. Na oho mwiroreri inyuothe murathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra tukamucokeria ngatho nĩtũgũkorwo tũgĩthoma kana tũkĩrora ndũmĩrĩri cianyu ica-inĩ ikuhĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ twoka mwena ũyũ nĩtũigua atongoria acio na nĩ atongoria mathurĩtwo makiuga onao kũringana nao marora maũndũ matirathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩtũigua mũrĩithi Ndagĩta akiuga atĩ thirikari nĩ yeranire maũndũ mamwe no marĩa ĩrahingia ti marĩa yeranire. Nake twakĩigua Moses Gachui akiuga we arahe inya harĩ 10 tondũ mamwe marĩa meranĩirwo ti matikinyanĩirio. Na makĩria kuona atĩ nĩ mĩaka 3 ya wathani wa thirikari ĩno kuga atĩ tũtigarĩtie o mĩaka 2 tu nĩguo tũthiĩ kũrĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ. Na harĩ mĩaka ĩyo 2 tũrute mwaka ũmwe wa gwĩka ũteti kũrĩa matũra-inĩ. Tũgĩũka kũrĩ we Ndagĩtarĩ Muchemi, nĩrona ta twĩna mwĩhoko wa gũtungatĩrwo kana kũgunĩka na maũndũ marĩa twerirwo, na makĩria kuona atĩ kũringana na rũhonge rwa Mzalendo rũrĩa rũroraga thirikari rũroraga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza kana president eranĩire ciĩranĩro 207 na no gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ 14 nĩcio ihingĩtio. Twĩna ihinda rĩa gũkinyanĩria maũndũ macio mangĩ matigarĩte. Kate na Ikua nĩ ngatho nĩ kanya kau. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kuga ndikwenda kũraga Kenya ngoro, no wega twambe tũrore harĩa tumĩte na harĩa tũthiĩte na mahinda marĩa magĩtigarĩte. Wa mbere tũrauga mĩaka 3 gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria. Niĩ kũringana na woni wakwa tondũ ngoragwo makĩria matũra-inĩ kũrĩa mwena wa Tetu na ngĩthiũrũrũka Nyĩrĩ, ingĩenda kuga thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ingĩmĩhe 1 harĩ 10. Ũcio nĩguo woni wakwa tondũ maũndũ maingĩ marĩa twetereire meke matikoretwo magĩka. Wa mbere twarĩ na ũhoro wa youth empowerment. Handũ ha gũkorwo tũkĩempower youth nĩ kũma-abduct na kũmoraga tũkoretwo thirikari ĩno ĩgĩka ũguo. Njoke njuge ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha makĩria nĩ atĩ andũ arĩa twacagũrire twĩhokete atĩ nĩ magũtũtetera kana makũrũgama na ithuĩ matũra-inĩ nĩo manyitanĩire na thirikari ĩno gũkorwo magĩtũnyamaria makĩria. Ũngĩrora ngathĩti ya The Star kana riboti ya The Auditor General ũrĩa araugaga ũhoro wa mbeca cia CDF ikoretwo ikĩhũthĩrwo, ndiraiguire kĩeha mũno nĩ kuona Tetu kũrĩa nyumĩte mirioni 37 harĩ project 20 nĩ ihũthĩrĩtwo ũru. Tetu ĩgaikorwo nĩyo namba 2 harĩ kũhũthĩra mbeca cia CDF ũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũgakĩyũria angĩkorwo mũmbunge ũrĩa twĩ nake handũ hakorwo agĩtũteithĩrĩria kũhũthĩra mbeca iria twĩ nacio wega, niwe ũratongoria kungumania kana kũhũthĩra mbeca citũ ũru, mwĩhoko witũ ũkĩrĩha. Wacoka ũgagĩkora thirikari ĩno mahinda marĩa ĩrĩ namo handũ heko ĩgĩtungatĩra andũ rĩu thaa ici, ndakwĩra the cabinet secretaries maingĩrĩte siasa-inĩ ndũgĩeteire magĩkorwo magĩka ũndũ ũrĩa naguo ũthitũrire nĩ atĩ marauga wega na magatarĩria atĩ arutwo 50,000 nĩ maingĩrĩtio thĩinĩ wa system ya arutwo mako makĩheo mbeca. Ũkeyũria bũrũri ũyũ ũrate over $1 billion every year kũrĩ arutwo matarĩ kuo kana the ghost learners thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Ũkeyũria angĩkorwo nĩ marate bilioni 1 ona ici ingĩ ũngĩtuĩria nĩtwĩrĩga kuona thukuru ikĩheo capitation ũkaigua kũrĩ mathukuru maingĩ ghost marĩ kuo. Tũrona mbeca bilioni 12 ciora cia SHA no ũkona the CS ndangĩ step down gũkorwo gũgĩtuĩrio. Ũgakĩona hatikĩrĩ na wendi mwega, ũndũ ũrĩa ũrĩho no ũkora ũrathiĩ na mbere makĩgeragia kũiyambia mecirĩtie 2027 atĩ makarehe mbeca matũra-inĩ andũ mamathure. Ingĩkĩra aikaria matũra na andũ a kũrĩa Tetu to nĩ tũrĩkanĩire mbeũ njĩthĩ nĩ marangenia mũno to nĩ merutĩire na makauga makuoya kura na matigetĩkĩra gũthurana nĩ ũndũ wa kũheo ciringi 200 kana kũheo mĩtu. Atumia makauga matikenda macuka macio makao marĩ labeled o maugĩte makenda gũthurana na manakĩhoto. Koguo mwĩhoko ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ nĩ 2027 tũthure andũ ega. No thirikari ĩno ona tũroria ũrĩa ĩngĩrĩkĩtie ĩkĩinũke na nĩ wega mũno tondũ ndorire resort cia Malawi na ndagĩkena mũno nĩ gũkĩona president wa kũu wĩtagwo Lazarus nake nĩ agĩthiĩ tamu ĩmwe ndakĩona one term nĩ unstoppable African. Thengio gacingiri tũgĩũka kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa wokĩte haha mũthia twaragĩrĩria ũhoro wa mateta marĩa andũ
ethĩ marĩ namo na makĩria gũka nĩ kũrorwo nĩ thirikari gũka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩ na mawĩra na oho nĩ mararũmbũiyo mabataro mao. Nĩ gũkoretwo na ngũrani na makĩria kuona nĩ gũkoretwo na thirikari ĩno ĩretwo thirikari nyandandũku ĩrĩa yatanyĩtwo gũka gũteithĩrĩria harĩ kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri na nĩ thirikari yatanyĩtwo atĩ atongoria makĩrehwo kuma mũng'ethanĩro o hamwe na thirikari-inĩ nĩ makũmũrĩka mathĩna ma bũrũri. We wĩta mũthathaũri wa ũteti na makĩria tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ kũu kwanyu Njoro maũndũ makonainie na mbeũ njĩthĩ nĩ mararorwo na thirikari nyandandũku nĩ koretwo na ũguni harĩ gũkinyanĩria motungata matũũra-inĩ. Njuge Kĩti ũhoro ũcio tũraria nĩ ũhoro wa bata mũno na ona andũ arĩa maranyandĩkĩra nĩ maranjĩra nĩ tũraria ũhoro wa bata mũno na Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ ũngĩkerwo nĩ kĩng'ang'i atĩ nguo nĩ ndwaru ũgetĩkia ndeto icio tondũ maikaranagia nacio kũrĩa maĩ-inĩ. Ma MCA aya twĩnao gũkũ studio nĩ maria wega na nĩ andũ athure na ũngĩigua mũndũ mũthure akiuga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ngũmĩhe 4%, 4 out of 10, mũndũ ũcio nĩ aramenya ũrĩa arauga. Nĩ kĩeha kuona twĩrĩga kũraunch barabara ya kuma Njoro Hashifu nginya handũ hetagwo Beeston na ndĩraririkana president yarĩ hau, deputy yarĩ hau, hĩndĩ ĩyo nginya Mudavadi yarĩ hau, cabinet secretary hokire ndege 10 kũraunch barabara ĩngĩakwo na milioni 100 na mahũthĩrire hakuhĩ milioni 500 gũka kũraunch na ngari ciothe na kina maũndũ mai ono ũndũ wa kũmakania rĩu na nĩkĩo ũrona andũ mena matũkũya na marakara. Hĩndĩ ĩyo bara ĩyo ĩkĩraunchwo tondũ niĩ ndarĩ ho harĩ na tiba makĩria ya 10 cibangĩtwo hau na karami kanini karĩ hau kando ga gũita. Rĩu tũkĩona ithuĩ bara itũ ya Njoro kuma gwa Shifu nginya Beeston nĩ ekĩrwo rami na tũgĩkena mũno na atumia makĩrũhia mũno. Reke ngwĩre Ruto akiuma hau aumanirie na marori make akiumania na karami gake na kwanja rĩu gũthũkia mũno Kĩti na kĩu nĩkĩo kĩrakarĩtie andũ a Njoro mũno. Atigire nginya arĩma hau Hashifu hau hetagwo Njoro Hashifu atigire harĩmania nĩgetha onio atĩ rĩu nĩ wĩra nĩ wambĩrĩria. Rĩu atigire atũthũkĩria nginya gabara karĩa karĩ kega ciana cia Ndarugu Primary School cikiuma hau harĩa cikĩragĩra na cia DB na cia macukuru marĩa mangĩ harĩa cikĩragĩra cikĩaga nginya ha gũkĩrĩra. Koguo athiĩ mwene kandarathi mathire nake ngwĩciria ona mathire ndege ĩmwe tondũ ona hatiacokire gũkaiguĩka ũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ na bara ĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte andũ aingĩ mũno a itũra rĩa Beeston na Icwĩt ĩgathiĩ ũguo na ĩkaumĩrĩra kũndũ kũraihu mũno na ĩgateithia andũ mũno. Koguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha na thoni nene mũno kuonaga atĩ president mũgima wa bũrũri nĩ egũka na matinga na marori na heni andũ makĩria 100,000 maihũire hau atumia na ciana na athuri akamaheni atĩ bara ĩyo nĩ gũthondekwo. So kĩrĩa kĩna thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ni ciĩranĩro cia maheni. Warora namba ya anake na airĩtu kana mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa communities citũ kana thĩinĩ wa matũra maitũ ta gwitũ nja watho Industrialia Crossroad kũihũire anake tũrarĩ nao hĩndĩ ĩngĩ ona tũrametĩte kũmarĩria na pastor ũngĩ wĩtagwo Pastor Ng'ang'a harĩa Industrialia. Na warora anake acio mena frustrations nyingĩ mũno mambĩrĩrie magatonyerera njohi angĩ makambĩrĩria kũingĩrĩra bangi tondũ mwanake ũyũ arokĩra rũcinĩ nena hinya na ndarĩ kũndũ gwa kũroka ngĩthiĩ ona tũgakĩũria atĩrĩrĩ ona korwo no gũgĩtunywo rĩ njiguaga nĩ ikagĩrio mũngũ ona kanyamu kanini akiuge kazi kwa vijana anake acio itũ a Njoro rĩ moyo ona magĩteithie kwenja drainage mĩtaro ta rĩu for example mĩtaro ĩngĩ irenjwo hau anake itũ makoyo makaheo biashara makaheo wĩra at least makona na nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ namba ya anake aya no kuongerereka ĩrongerereka nayo mĩeke ya mawĩra no kũnyihera nyiha nayo thirikari very busy gwĩta andũ State House ĩkĩmaheaga mbeca ĩgĩkaga maũndũ mangĩ. Koguo niĩ ngĩrora mĩaka ĩno ĩtatũ ya Ruto ĩna frustrations nyingĩ mũno na anake aya itũ twaga kũmarora wega na tũmecirie wega na by the way he father wa Igatoni hau Igatoni wĩtagwo Father Gershon wa St Augustine
akoragwo dean of student Egerton University anjiraga reke ngwire gacingiri mwaga kurora youth aya tondu ndindanagia nao ino ni bomb na hindi iria bomb ino ikaripuka igatuonia thina nituronire bururi wa Nepal uria kurahanaga na maroya nginya prime minister wa waroragira nginya mai-ini ithu tutingikienda gutuike uguo no kungikinya ati iyo noyo solution ingitigarwo ri gutire mundu ungirega tondu haria wa Kenya makinyitio ni muthamaki witu ni handu horu muno kogo kiti gwenda kuga atiriri anake itu tumahoe na ndimahoe thiini wa studio ino tondu ndiramenya ni maranjirorera riu ni matige uhoro wa gwiciria uria tungigarura thirikari uria tungicina biashara cia andu uria tungithukia maundu biashara iria twinacio twicirie riu tha ici anake itu na yuthi othe ya Kenya twicirie uria tukuoya kura citu uria tukuoya ibande uria tukwijihami tondu Kenya itu irio na mwihoko kurio na mwihoko atiriri thirikari iria ngiguka tondu ino riu biu uhoro wayo ni muthiru nigetha tumenye thirikari ino ingiguka ri igubangwo atia anake itu mekuonerwo mawira atia mieke ya ma university kuoneka atia shukuru capitation ci kuoneka atia tondu ona kirithoni ati waziri kana PS uyu wa education aratangathaga ira kwanja agatangatha agikenaga ati kwina ciana ngiri 50 ati ni ghost student surely ucio agifatie gukorwo mundu nginya muohe ndungihota gukorwo urarugama no na ni gutheka uratheka ati ni achievement that is not an achievement that is a failure ya thika kumenya kana gutaukwo kwina thina ucio ta guteithiriria hau kabere riu gwika ona tungitaukwo kitire twataukwo ri arafu twike atia tondu ciana ici ngiri 50 ni cirarihagirwo capitation ya ngiri 22 iria cineagirwo na cikoretwo cikirihirwo ri mbeca icio ni hagia na wigiririki cirathiaga ku hindi yo tondu ni cirakoragwo kuo cukuru ici tondu ciina arimu ri ni hagia na withigiriri cukuru ici tondu ni ciraheagwo mbeca cia CDF cia gwaka irathi ri tondu ni cire na ciana ni ciraheagwo basari ri tondu ni cire na ciana na ni cira rihagirwo health yao ni thirikari ri surely tutingituika ati tugutwara bururi uguo juzi ni twirega kuona na tudrapa tutu ni tuingi muno na thirikari ino na nikio turaigua tukimimena muno o muthenya tudrapa turonekete ningi na health tukona mundu witagwo ndware okite na mafairo maingi o uri uyu arokire na mafairo yani mena tu maundu turoneka ni ta kutireinwo baratireinwo magathi makero wae wathie ohe tufairo utware haria arafu turenda kuona actions cigikika maumirira Thenge ucio ni gacingiri kuma kuria Njoro na mwiroreri nturaucokeria ngatho inyothe ndona Life Mission Kingdom Church Pastor Ng'ang'a agitwira ni uhoro wa ma ahoro ucio wa barabara yakorirwo igitiganirio ni ndona nake Munyogo Bernard ucio aratwirora ekuria mwena wa Teto MC Jembe ndakuona Teresia Wairimu nake arauga ni aratwirora na Jeff Mushiri o hamwe na Cyrus Dungu ucio nake arauga ekuria mwena wa Teto ihinde-ini re mwiroreri tukwamba muka o hanini tu ni turacokereria tuthie na mbere na ndereti itu Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Citizen Duke, home of discount. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of
of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ehihire, wene ucamagiro riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London. Riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Komahi uria turakwenderia ngiri magana kenda cash money. Mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na nitukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100,000. Ploti ici ni ploti ungigura no roke gwaka. Ebisa chekari ploti ici ciera taito. O ploti na taito. O ploti na taito. O ploti na taito. Dokiogore. Tuhure Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Urenda ninyoneka ni CCTV cia guku. Utake mundu afata. Hiyo useless uthio kamurehe we. Twi hamwe horo-ini uyu babe. Ndirenda ukue murigo uyu wika. Anjirire ni mukuru muno gwitu baba. No riria ndarigire kuruta ndanire. Anjirire ni akunjuraga. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ngonyitio geni o rĩngĩ mwĩroreri wa ceceni Inoro TV tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku iria tũrarora wĩkururia wa motungata thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ. Nĩkĩ kĩratũma gũkorwo na wĩkururia ũyũ? Nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere twarĩa tũkwĩrĩire tũkĩambĩrĩria. Reke twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Simon Gure ambe atũhe uge wa mũikari wa Nyandarua. Simon, kanya kau nĩ gaku. Nĩ ngatho ikua ũmũthĩ twĩ itũra-inĩ rĩa Ngorika na reke tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi maũndũ marĩa makorwo magĩcangĩra na njĩra nene motungata gũkorwo magĩkururia gũkũ matũra-inĩ. Njĩtagwo Kaba Gacaũ kuma Kanjuĩrĩ, wodi ya Kanjuĩrĩ. Ũrĩa ingiuga kĩrĩa gĩtũmaga maendeleo mage gũkorwo magĩthiĩ wega yani icagi-inĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo gũkũ gwitũ nĩ kuraga mũno, koguo gũgakorwo kwĩ barabara itangĩhota gũthondekwo mahinda ma mbura, koguo ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũgũtũma maendeleo mage gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ thirikari kwaga gũkorwo nĩ ĩraririzi mbia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire
koguo ugakoraga maendeleo magakorwo namo nĩ maregucia na thirikari kwaga kũrekereria mbia, especially thirikari nene na thirikari cia county cikaga gũkorwo nĩ irarekereria mbia iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩteithia mawondi. Koguo ũndũ ũcio ũgakoragwo nĩ ũrahinyĩrĩria itũra gũkũra. Mwananchi ahutagio tondũ ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na development, okorwo nĩ ta barabara hĩndĩ itathondeketwo, irio ciao cia mũgũnda igakoragwo ciĩna hinya mũno gũkorwo nĩ irahota gũkinya thoko. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, ũhoro wa arĩmi tarĩu gũkũ gwitũ arĩmi aingĩ nĩ iria, hĩndĩ ya barabara icio ithũkĩte ũkoraga nginya iria rĩu rĩtinakinya thoko. Koguo mũndũ wa mũrĩmi agakoragwo na ihinda iritũ rĩa gũkorwo na mbia nĩ agũkĩaga. Maũndũ mau mangĩ namo nĩ ũhoro wa irio citũ ciĩ mũgũnda-inĩ citingĩkinya thoko, tũgakorwo tũratara oro cinene. Koguo no hoe thirikari ihote gũkorwo nĩ ra release mbia on time nigetha maũndũ mau magakoragwo magĩkwo gũtakinyĩte ihinda rĩa mbura. Nĩ njĩtagwo Philip Wachira Maina, ũyũ nĩ bũrũri witũ, na bũrũri ũyũ witũ nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ gĩtũmĩte atongoria ndiũĩ kana nĩ gũtũrekereria matũrekereirie, tondũ rĩu ithuĩ okorwo nĩ mbembe ta ici nĩ cioma, yani twĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno tũtũthumbũrĩte. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya no mageri gũtũrorarora na arĩ at least tũkorwo twĩ sawa kiasi, tondũ rĩu okorwo rĩu nĩ ta maũndũ maitũ mothe gũtirĩ ũndũ ũrahotekeka nĩ mbura ĩno, nganayo nĩ yurire makĩria, tukaga maũndũ mothe marĩa tũngĩka. Rĩu ithuĩ andũ aya twathurire rĩ nĩ magĩte gũtũrora kwaria serious, tugatigĩrĩra haha nĩ hegũthondekwo, hatua gũthondekwo hagathondekwo o ũguo kĩũndũ o ũguo. Rĩu nona maũndũ macio makarehe thĩna, andũ haha gũthondekwo handũ hagĩrĩre o rĩmwe rĩ hagathondekwo kĩenyũ. Rĩtwa njĩtagwo Thakayo wa Bai, na gwitũ nĩ itũra rĩrĩ rĩa Ngorika, na wa mbere nĩ ngũmũgeithia mũno, no tũtirĩ ega tondũ maũndũ marĩa thirikari ĩtwĩragĩra twageria gwĩka ũũ tweterera matirakinyanĩra, no nĩ tũrerĩrwo. Okorwo nĩ ta maũndũ ma tũrĩ arĩmi a waru gũkũ, iria, mbembe, mboco ũguo, no rĩu mimĩrĩrie nĩ thĩna. Mbei nayo matwĩrĩra atĩ okorwo nĩ ta iria tweretwo nĩ 50, rĩu yakinyirie rĩu tũgũragĩrwo 40, tũkarigwo kana nĩ budget ĩno kayauma ĩtagĩtũkinyagĩra. Twacoka rĩu ningĩ twathiĩ mawĩra ma bara mathiĩ gũtũthondekera bara, tũgakora ningĩ nĩ matwĩkĩra gatagatĩ. Gũtuĩka nĩ mbura, ningĩ ona gũgĩcoka ningĩ kware, wĩra ũcio wakwamĩire o harĩa wakwamĩire ndũngĩthiĩ na mbere. Rĩu tũrigagwo gĩtũmi kĩu. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa ikaria gũkũ Ngorika na nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthungũka matũra-inĩ mangĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi mũkayo wa mũingĩ nĩ ũrĩkũ na hihi mangĩenda motungata makorwo magĩkinyanĩrio na njĩra ĩrĩkũ. No kuma gũkũ itũra rĩa Ngorika Olkalau, kaunti ya Nyandarua, kahinda-inĩ gaka ngũcokerie Mwaro studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure nĩ ũndũ wa uge wa mũikari wa Nyandarua. Na rĩu reke twambe tũteng'ere kũrĩa nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, tuone nake mũikari ũcio nake arauga atĩa uge wake wĩgĩmainie na ndereti ĩrĩa tũrakĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Simon Ngure, na ngwĩciria gũkũ maũndũ marĩa matũmaga tũcoke na thutha nĩ atongoria arĩa twĩ nao matihotaga gũkinyĩra motungata maitũ, barabara nginya maĩ, barabara na kuma kaĩ-inĩ gũka Mũgeca nĩ thũku mũno, kuma gũthiĩ nginya Kĩbereke gũcoka nginya kũrĩa kwa Mũite. Barabara icio nĩ ikwenda ciĩkĩrwo rami tũngĩhoteka, kana maandũ matũringĩre marima mau nĩgetha ndigiri nginya mĩithikiri ngari nĩ irateta mũno. Mwana mathukuru marĩa twĩ namo, twĩna thukuru nyingĩ mũno cia private, na matereba nĩ marateta mũno, ngari iratinda ngereci. Koguo niĩ ngiuga atĩ arĩa atongoria twĩ nao tũthondekerwo magerie gũkinyĩra motungata maũndũ thĩinĩ wa maĩ nĩ tũrenda gwĩkĩrwo maĩ, tũrenda barabara, ona mathibitarĩ matirĩ ndawa. Niĩ ngiuga atongoria magerie meke kaũntĩ na Ngai akũmarathima. Thengio na nĩ uge wa aikari gũkũ mwena wa Kĩbuu araria Kandara, ngĩgũcokeria Mwaro kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira, na no wega nĩgetha o toguo tũkwĩragĩra wathi kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na andĩki aitũ. Na arĩa matwandĩkĩire ndore ndũmĩrĩri ta 2 3, ndĩrona wa Mwangi arakiuga Gatũra wa Cege, Ndũnyũ ya Cege,
Jimmy Kionyo mheshimiwa ndirakigwa no ikarire hau uthuritwo maita matatu mundu gwitwo Gacui wicirie ikinya ringi ni mundu gwitwo Pastor Ben wa Gatonyo urakiuga Maina Wakiro arakirwo mitambo-ini hena ndumiriri irangeni hahera ugatiri tutirenda mbeca ni marihire ciana thukuru ciringi 500 citingituteithia onaki ciringi 10,000 citingituteithia onaki ni kabangure mutu wa ciringi 100 na save ciringi 50 ndina handu ndirethukumira njitagwo Steve Kago ni wega wagitwandikira ugatwira ritwa riaku muthuri we na mbuthi ati ni kuri good ya ni kuri kura ya nda na ni kuri kura ya mutwe ndiroyo guo na nie njitagwo Peter geithia athuri aciothe ni maracira wega ritwa Gacingiri ni ritwa ria muno keep fighting for the voiceless Elizabeth Mobi kuma Thika ndumiriri cia nyono tuguthie na mbere tugiciroraga tukirora maundu maya mothe ndagitari ndiria tugire ni twahe thirikari 4% nawe thirikari nene nawe umiheire 0% iratiga thirikari cia county ci handu hahana atia thengi muno ikuona njuge utoria Michael ingiugire ha thirikari nene ni kuri thirikari cia matura 47 na Nyerere number 19 na ithiwe tuge ithiwe county tuheagwo mbeca kuma on source revenue iria tunganagia na kwi percentage yumaga gwe thirikari nene nayo ikoragwo thiini wa katiba na nayo 15% na rimwe ni urakora mbeca ni iroka no itiroka ora ciagirire ni tondu impact ya thirikari ya county ni ra affect ni performance ya thirikari nene tondu riria tweru mbeca ni igoka hare mwisho mwaka wa mwisho as a formality ukaremwo ni kudeliver wira ucio ri ni kuga ona thirikari cia matura nacio ni iraremwo ni kuruta wira uria ciagirire ni undu wa effect ya thirikari nene tondu raheo mbeca no ukahingirwo tariu hena mutambo mararehete uretwo e-procurement kuga ni corruption marenda kunina no away ya kukatero thirikari itige gutumira mbeca nigetha mahote gukaba the physical difference no ndirakwira bona ikwa undu thirikari ndire na mbeca ni iraio kwina wastage kwina theft na horo wa debt riu no manyitirire mbeca hari procurement nigetha farafara ya dingi hota gwaka kuria county ireme gwakika nigetha mbeca ciage gutumika style ya thirikari no iria iratumira ni undu wa kuhura challenges iria iraface no nevertheless ithiwe nyene ntugeretie ni tondu okure gwitu utagwitu kiri mukuyu ndina mbeca ndirekirira andu mai ni matura maitu niturekira andu mai ma kunywa ingihe thibitari ta kura ruthaga ati turathondeka nigethe twika operation andu mahote guthondekwo hakuhi na twina nginya boro trasink na ningi tura support nginya youth thiini wa stadium ciao na maundu maria mangi tukoretwo tugika ningi undu ungi turakorwo twina thina ni ati thirikari igoko igaturehera donor funding project no igacoka ikaheana condition igakwira no akuhe muradi wa ngirigaca no ugiikara igakwira ndwagi gwiko ireka maundu kuringana uria irenda koguo ithuĩ ta county ningi tukaigwa ni troho hau koguo performance ito ya county na tukiendaga rimwe ni ratwika affected ni undu wa national government na koguo gakiuga no tugithio wega no ni njugire solution number 1 independence ya county government bururi watho na rule of law oko mbeca ciagirire guka kuringana na katiba uria yugite ni ciuke reke tutige kuhana ta turenda guthaitha ati no nginya uthaithe president nigetha mbeca ciuke yet mbeca icio ci thiini wa watho-ini ndirenda riri urorerwo microphone yaku he handu hareketi hanini no mwirere uretwo ri reke thie gwi Gacui anjiri atiriri mheshimiwa ndi kuhanite kana ni gutwikite ni kuhakwa mundu arahakwa riria tugo mundu athie state house ni aheo 10,000 riria gwatwika empowerment cioka ciringi iria ciragayanio ringi ukaigwa mundu ainuka na ciringi 500 aya ni andu maratwandikira makiugo 500 na ciringi 10,000 itire mateithia ihaki ni ritwikite onario rihana Wanjiku ni kuhakwa arahakwa rigakururia motungata maria mabati gukorwo makiheanwo county-ini handu ha mbeca icio ikorwo cigithie na njira iria yagirire wa mbere ni kwenda kwira muthikiriria witu kana mwiroreri ihaki ni irume kinya Biblia-ini na herwe boro inagwo na ndigukiro ina tondu tu studio ni nyinagira andu roria mamukagira ihaki rugaga Jehova ni mwaki na nego koinera toima nja ya studio agikotirwa kurumana no mere ni ruriku boro inagwo atirira na nyemo
kendiga koroina tondu mwahota gutheka muno ndiraruinire handu andu aria marari State House ndona makumirira no mane ati hakire kirirume na ni ngwenda kwira andu aria maragirite mbeca na nie ndarugamire handu ngimera inyuĩ mwetugirai tondu mbeca icio ri twerirwo ni Rigathi wa Gachagua ati State House kwina mbeca cima container andu mageciria ni propaganda riu andu ni maretikirie tondu ndireciria ni bengi iriku ingikorwo ni yathii arutwo milioni igana rimwe umuthi rucio irutwo milioni igana ringi na ni tukibiro kireciri ikora gikuya ku access mbeca cia muthemba ucio kugu ni ndiretikia na mbeca ici irauma ko twambe turanie hau hihi ni kuri kigina twambe tutaririe Wanjiku turio hau ati kiho kingikorwo president enakio kiheanagwo ringi kiwatho ati ni gia kurutira mbeca ici kana mbeca ici irauma muhuko wake irauma ku riu ngirora hindi ria budget iragucanagirio ri athathauri a mathabu ma thirikari ri ni moigire State House ri ni ongererwo mbeca nyingi muno thiini wa budget yayo na ofisi ya deputy president na ofisi ya president onu gukire State House ni gukire office of the president riu mbeca icio ri ni gwiciria gwakwa ri ciekirirwo hau nigetha ihote kugura andu kana ihote kuhaka andu na nie nguthia gukwira nie ni ndirerire andu agwitu mwetwo mugire no mwanengerwo mbeca icio utanacitumira wambe ucihoere tondu ni nume tondu angikorwo ni turerirwo mbeca ni irarihagwo ghost hospitals ire igukaigua ati mbeca cia SHA ni irarihagwo thibitari hatari na twaurwo mbica ukona thibitari yake tutari kioski gia kwendia mitura na mandathi no ni irarihirwo mbeca na twero thibitari icio ni irahingirwo ri tutirerwo mbeca icio kana iracokire no kuru turerirwo andu ni mararihitwo mbeca kiukora na thibitari ni irahingirwo koguo angikorwo wagira mbeca iria cingitwarirwo thibitari murwaru one ndawa ri wagira mbeca iria cingikirirwo capitation-ini mwana ahote guthoma ingatwo tiga thukuru ri atuika munyui wa bangi na indo ingi njoru ni undu wa frustration ri mbeca icio githe ndwakiona ni nume nikio ndireraga andu mundu agira mbeca tondu ciaima thepu mwero ne andu 5,000 murathie ona mwaga gugira itigucokio ni ono ko ndiragira ndirerire andu magire na andu maragithie muno no riu urathie handu wa gweta ni kuri andu marari State House ukona andu makumirira tondu gutire mundu urenda gwetania no horo ucio tondu nao makigira ni maramenya maragira ringi ni thina tondu iteirwo 10,000 mundu wa gicagire yo opinion leader ni ukugira tubia tu no wagira tubia tu ugacoka ugakora mwana waku ni muingate arendo 20,000 koguo na watu ara 10 ukirire thaa 7 cio tuku nigetha ukinye State House ri ni mathabu ma ni wira wa kuhaka kanyaurangi riu nie njugi atiriri gutire mbeca thiini wa budget ciagirwo ni kuma na njira ire yagirire cia guthie kuhakana koguo hindi ria turerwo thirikari nene ina ungumania munene muno ri kana mbeca ni irario ri riu no ka mundu uikaraga Uganda kana Tanzania utangitekia tondu mbeca cia muthemba ucio iroimaku angikorwo ni turerwo ni kurahuthirwo average ya milioni 100 kuu o muthenya ri ina month ri ndukakire tuone ni mbeca ciganite gwa kabara iyo turerirwo itarakwo kuu ni no nyende kuga kire kirahotomia utwarithia wa mbere wa thirikari cia matura ni thirikari nene otoguo my friend yiga no racira ta mundu ngithie bunge ya national na we tondu nie ndi muhoi na nie ndi muhoi we no nguhoera ugathie bunge national tondu bunge national ingikorwo na andu maracira ta mwecimu oyu ri matikira ako makagaruruka na nikio kiratuma njugi atiriri nigetha andu mathurwo mathie kuo matikagaruruke ri Wanjiku etikire gwithurira mundu uria arenda no gutigoke mundu mwene kiama ere Wanjiku ati ndirenda mundu muthurire mundu witagwo Muriithi ati niwe ndirenda atuike mujumbe wanyu Muriithi ucio athie kuria agathikagiririo rerero ni mwene kiama na nikio kiratuma bundithie Wanjiku uguo riu nie njugi atiriri national government irahotomia na njira ya kurehaga mbeca icereirwo na kahingurira tari matata mbeca cia maendeleo ma county tondu mutongoria uri utongoretie the national government tondu ni ndi wa uteti tene hindi ria twahuranagira horo wa gatiba no tura implement itha ici we ari mwena wa no koguo ndangikorwo etikitie ati gatiba ino yari njega tondu akiugaga ni njuru koguo implementation yayo ri na nikio gituma ona riria njiriga hani ndoigire atiri andu arĩa me national government ta marenda kuraga devolution tondu no ngiro ria maratengeria magavana kwa jamare matatu line ri ni kuonania marenda governors matuike frustrated
Wanjiko one devolution itetari njega nigetha function nyingi cia county icokio national government no ra ithuĩ tukoiga atiriri ithuĩ ta atongoria arĩa Ngai ahete ũgĩ wa gũthathaũra maũndũ ri no kinya twanĩrĩre tũbundithie Wanjiko nigetha Wanjiko ekire thirikari nene pressure nigetha pressure itume thirikari nene irehe kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ county kũrĩa gwĩ county tuhote ku deliver tondũ no waigua gũkĩrwo atĩ mathibitarĩ ma county matironeka ndawa mbeca icio ikwamĩte kũrĩa Nairobi nĩcio iragiria mathibitarĩ ma county makorwo mena ndawa iria ciagĩrĩire na niĩ nĩngwenda gũcokia ngatho gwĩ county itũ ya Murang'a tondũ ithuĩ ta atongoria na aruti a wĩra nĩ twanyitanĩire tũgĩthinga marima marĩa mothe mbeca cioragĩra own source revenue itũ ikiuma mirioni 500 ma 20 rĩu igikinya 1.4 billion na mbeca icio nĩcio iratũteithĩrĩria mũno na thirikari nene ya cerero tugakorwo ithuĩ county ya Murang'a he maũndũ tũreka koguo no nyende kuga Wanjiko cio ũragĩra mbeca onetwo rũcio agĩre no kĩrĩa kĩrangenirie ona magĩra mainũka ona membathi-inĩ moigaga ũguo tũrenda kũigua nĩ one atĩ Marawi ndaigua mheshimiwa to be wa kũrĩa tetu watwĩra Marawi kũrathire atĩa nĩ wega Wanjiko amenya na Marawi ũguo kũrathire na gũkũ no gũthiĩ ũguo ĩni tondũ agenda ĩrĩa twĩnayo nĩ kuonania thirikari nĩ yaremwo nĩ function niki tungika nikumĩheria twĩkĩre thirikari ĩngĩ na njoke njarĩrie atongoria a kĩũteti othe maikare thĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota kweheria thirikari ĩyo maikare thĩ macire magĩe na united opposition tondũ magĩtuĩka united na mĩaka ĩno ĩrĩ no mahote gũtindĩka thirikari ona ĩtarĩ rakinya hĩndĩ ya kũrutwo ĩhote kũdeliver to the Wanjiko promises iria ekĩte matikae gwatũranio atĩ mũndũ agetwo harĩa akaheo kanyamũ maharagane ta maiyatherũ niĩ no nyende kũmoria na nĩ ndĩroria na mũtongoria wa DCP ete atongoria othe a Mount Kenya mundu wothe wiga tuhandu maikare metha-inĩ imwe twambe tucokanire ta kirima tutige gutira tugitigira ati ni twacokanire ati ni tugwitwo ati ukabira ona andu arĩa mekuria Western macokanagira gutire mundu metaga ukabira koguo no njaririe na mutongoria witu wa kiama kia DCP etekere gwita andu atongoria ciama icio ingĩ ciothe moke hamwe nigetha tutige kuhurithania ati wathie haria ukoiga angore ati mwega no mutongoria wina andu ake tugerie gucokanira nigetha twacokanire opposition ile tutindike thirikari yote kuruta wira ni ngatho muno mheshimiwa nyambe njuge ndinauga ndagĩtarĩ kũrĩa nĩ agacenjio ko nĩ agagĩthiĩ tondũ ndikĩũĩ no rĩu tũthiĩ na raini ĩyo rĩu yoka na mheshimiwa Gacũĩ the way forward tũgwĩka atĩa mĩaka ĩno ĩrĩ yatigara rĩ nĩ kũrĩ motungata megũkorwo magĩkinyĩra Wanjiko angĩkorwo mĩaka 3 nĩ mauga na tini ndauga nĩ inyuĩ mwakiugĩra haha mũrĩ atongoria thure kwĩna maũndũ maingĩ mũno matekĩtwo mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha narĩ Wanjiko agĩkorwo acama motungata marĩa matũmire okĩre tene gũthurana. Okay, number 1 juge tutiri na mwihoko munene muno na thirikari ya Kenya Kwanza no turi na mwihoko na bũrũri witũ wa Kenya tondu bũrũri witũ wa Kenya wina andu educated the youth a bũrũri witũ ni andu mathomete matihana aciari aitu arĩa rĩngĩ matathiĩte cukuru nĩ tondũ thirikari ĩthiraivaga maũndũ marĩa moru nĩ gũkorwo ĩratongoria andu matarĩ na information nĩ koguo nĩ ngwenda kũria yuthi aitũ nĩyo mwĩhoko witũ metikire rita rĩrĩ moe kura na marugane mena kĩhoto na ma-educate aciari aitũ nĩ tondũ no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo social audit tondũ thirikari ĩngĩaga kĩndũ gĩtagwo social audit nĩrĩo maũndũ marĩa matagĩrĩire maungumania marathi na mbere na nĩkĩo mũrona thirikari iria yuthi marugamĩte na makaregana na maũndũ marĩa moru thirikari icio nĩ iragĩa na revolution na igacenjia na tukagĩa na mwĩhoko tondũ rĩrĩa thirikari yathiĩ ũru bwana ikua andũ arĩa mostly affected nĩ andũ aya nini tondũ nĩo mena future na koguo nĩ ngũmorio nao matigatuĩke a kũhurutwo nĩ ũhoro wa mbeca tondũ warora ũhoro wa gũtũmĩrwo nĩ ateti ũru mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ victim nĩ mũndũ young yet niwe ũngĩhota ku access information through mitambo-inĩ ya internet na kĩ no nĩ tũrĩ na tendency ta bũrũri witũ gũkorwo tũrĩ poor leaders matithomaga tukerwo atĩ mũtongoria fulani tondũ nĩ oka auga ũguo tugetĩkĩra ũguo kaũndũ kau ga tradition nĩko ndĩrenda kuga niĩ ta mũndũ mũnini tondũ ndikũrĩte mũno ndĩ hau gatagatĩ-inĩ twĩtĩkĩre tugarũrĩre nigetha tukorwo na information nigetha president auga atĩ nĩ araka bara ĩno no mwĩre ndĩronire budget barabara ĩyo ndĩrĩ na mbeca na tũngĩthiĩ ũguo buy and buy no tuhote gũ transform this country na andũ meke ũrĩa magĩrĩire
na tuthure andu aria magirire na njuge thengio mwenzangu tondu onani ndakurora oguo ndakurathira onawe ni uguthie haraihu na no nginya turore ati nginya tongoria ria turathura turore nginya mutongoria ukitestitwo riu nie thuritwo maita meri kuria kiri mukuyu no ngicokio rita ria keri tikuga wari mundu muru na mundu cenjagia amenyekaga ona rita ria mbere ya thurwo gikwiragwo give a man power and you know the kind of a person he is or she is na koguo gwenda kuga ni wega njira ikaria mathira nie ndiratia giti kia mathira 2027 na ni njui ithuĩ ni ithuĩ tũgũthiĩ gũ transform mathira itu ni tondu kwi handu twehingicire na koguo twina mwihoko going forward na njuge united opposition na atongoria aria angĩ marenda kwigayũkana tutige gwikira interest itu mbere yes ni tuthie twethanire ite no haria mwisho nigetha tu save bũrũri ũyũ twitikire turugame na tuige interest mundu atige gwikira interest yake mbere tukorwo tukirora interest ya Wanjikũ mwananchi uria tukuhota gucenjia na gutransform this country of ours. Nĩ ngatho mundu gwitwo Njoroge wa Trocadero ekuria kundu gugwitwo Eldoret ni county ya Uasin Gishu arauga uici wa indo cia muingi wandikani wa kimenyano na kwaga mibango miega ya uthondeki wa maundu niyo irakururia motungata thiini wa county citu. Reke twambe tuikirie hanini twacokereria tugithi mwena uria ungi wa kit nigetha tukiigue mwena ucio naguo marakiuga atia. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy. Guko ni gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area. Maere emaria neighbor yaria kurure area torira thimu namba 0724 582 582 kana otucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako bonyeza *811 *415#. Maya na mamwe ma maria tukuharireirie inoro mearaho. Kenya kuma na mwihoko wa kwigwatira ngoga makiria betikaini cia Olympics Tokyo. Mugomo wa arutani ya university kuigira thiko ya keri mathomo magithie na mbere gutharara. Thirikari kuga ni hariria kwagirithia miturire ya heani ya motungata ma urigitani matura-ini. Na wagagu gutumuka rwai kurumirira nditimurano cia wigwatiri wa migunda. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tabara-ini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru.
nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Tũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Nĩtũcokereria mwĩroreri na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti tũkoretwo kũrora maũndũ matiganine makonainie na thirikari cia matũra na makĩria gwoka nĩ gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ Muchemi no nyende ũtũhe uge waku wa mũthia ũkonainie na ndereti itũ. Ĩ hihi warora thirikari cia matũra nĩ irĩ na wĩyathi na makĩria nĩ twaigua mwena ũrĩa Gacũi akiuga atĩ gũcerithĩrio gwa mbeca cia thirikari cia kaunti nĩ kũrahutia mũno ũkinyanĩria wa motungata. Thirikari cia matũra nĩ irĩ na wĩyathi? Thengi mũno Kate, na nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Kĩũndũ karĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tondũ tũkoretwo matũra-inĩ tũkoretwo tũkĩigua na tũkamenya atĩ thirikari ĩno nene nĩ ikoretwo ĩgĩcerithĩria mbeca cia gũkinya kũrĩa matũra-inĩ. Koguo angĩkorwo thirikari nene kana the national government nĩ iremetwo tondũ ciana gĩthua ndongoria itingĩkinyĩra nyeki. Nao thirikari cia matũra ingĩenda ona kũma challenge tondũ tarĩu warora riboti ya the auditor general tondũ niwe mũndũ ũrĩa ũragĩtũrorera mathabu ma thirikari ĩno nĩ ũkuona county ta Marsabit already nĩ maugumanĩtie bilioni 1.3. Wakiona icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Warora county governments ukona county ta ya Homa Bay ina county 500. Warora county ta ya Naikuru ina county cia bengi 300 na imwe ndũngĩhota gũci access. Wakĩyũria county ra operate account 200-300 ciake nĩ gũkwĩra harĩ ũkora ũrenda ũthiĩ na mbere. Kaũndũ karĩa kangĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ nĩtũroria mbeca ici ciraungumanio irakorwo ikiuma kũ. Na no nyende gwĩtarĩria ndĩkiuge kũrĩ na njĩra nyingĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kũiya mbeca thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa bũrũri ĩgagĩtwara State House. Ta mbeca ici cia SHA ũngĩcibuata cirigĩrĩirio kũu. Ũngĩthiĩ ũcoke ũrore budget ĩrĩa maheirwo. State House yaheirwo 8.5 billion. Ũkona recurrent ni 7.6 billion nĩcio mahetwo. Ũgakĩmenya hau harĩ na ũkora mũnene. Warora Office of the President ĩhetwo 5.37 billion. Warora Deputy akaheo 3.07 billion. Nĩ gũkwĩra mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. No tuoka the feeding program ya ciana cia mathukuru gwitũ. Ũkona mahetwo bilioni 3. Bilioni 3 ireo nĩ ciana milioni 200 na 812. 2.8 ate marahũthĩra bilioni 3 nĩguo ĩkwĩra mbeca kwĩna ũitangi. Turona president mũthenya ũngĩ agĩthiĩ haha Ethiopia milioni 12 cia ndege. Handũ ũĩ gũthiĩ Ethiopia ciringi 67 ona tũkiugia ũgĩ fly first class ndagĩrĩire kũnina 300-400. No ũkona nĩ ahũthĩra milioni 12. Koguo mahũthĩro ma thirikari meigũrũ mũno, nĩ very inflated. Wona ta program icio ciretwo empowerment program ũkona nĩ mahũthĩra milioni ta 200 moka makĩheana indo icio itakĩrĩ na kĩene indo ona itangĩhũthĩrire milioni 3 gũcigũra. Koguo ingĩkiuga hau nĩho ũitangi ũrakorwo ũkĩoneka. Na nĩkĩo ũgũkĩona CS ta Murkomen wa interior akarũgama akera andũ atĩ mũborithi akũhũrĩra thimũ akwĩra wĩkĩre ngari maguta ma 5,000 tiga gũteta tondũ aroka kũgitĩra mwena kũrehe ũgitĩri gwaku. Wakĩyũria nĩ tũrarengwo igoti tũtigetige gũkĩrengwo igoti borithi tũgakĩmarihaga rĩrĩa maragĩũka gwitũ. Njoke ndĩkiuge niĩ ta mũikari wa kũrĩa Tetu ũrĩ uge wakwa ngeithia andũ a Tetu mũno na ndĩmere ndĩna gĩtĩo mũno na gũkorwo nĩ manyitĩrĩire matũra macio ma Tetu. Na nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka matũra-inĩ macio na tũkarĩkanĩra rita rĩrĩ tũkwenda mũtongoria ũkũrũgama na ithuĩ, mũtongoria ũrĩa onekaga. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ Muchemi akĩhothete mwena wa Tetu amarũgamĩrĩre gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Tetu. Na njoke njuge tondũ ndeto nĩ igĩthiaga na igathiĩ ndĩraiguĩte andũ manjia kuga. Nĩ ndĩramerire rĩrĩa tũrarĩ na weekend ndĩramera nĩ ngũkorwo ngiumagara kahinda ka mĩeri 3 tondũ nĩ njagũrĩtwo gũkorwo ngĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa my universities. Ngakorwo ngĩrũgama thĩinĩ wa European Union ndũgamĩrĩra Eastern Central Africa kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na therie makĩria. Ndithurĩtwo nĩ thirikari nĩ gũkorwo na mona rĩtwa rĩu akwa hau matingĩkena ona mangĩenda njage gũthiĩ no tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na wathiĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa gũthoma no ndũ wa mbeũ njĩthĩ kana kũu ndathiĩ tũrathiĩ gũthoma na gũthomithia ũhoro wa governance na finance. Nĩ gũkorwo kũrũgamĩrĩra Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Ethiopia na South Sudan na Sudan. Rĩu ndĩkoragwo ngĩgĩtarĩria nĩkĩ mabũrũri macio makao magĩka na kuo tũthome kũu Europe
na Asia na America na Australia nao niki makoretwo magika nigetha thirikari ciao ikorwo igithie na mbere wa mbere ni ndikio yo matigikoragwo na kuheana micere na mboco icio itaheaga na matigikoragwo makiugumania mbeca koguo ni ngugiuka na uge muingi makere uge wakwa muthia ajuge andu akuria matura maria mateto ni ingenda kumariria na ndimere pore sana ni gukorwo ntukoretwo na visanga muno cia ikuo tugaga gikuo ni wendi wa Ngai no kuri handu hakinyaga tukauga kironeka ni gukorwo system ya health ni koretwo igi collapse mundu umathia hurwo bica korwo ndai na mbeca cia kuhurwo bica koguo etereire uge wa ndagitari agaikorwo ndana hota gwitangikirwo ndikire family icio pore sana abeu jithi mari kuria mwena wa tetu ndemere kuri ona mwihoko ona githuke kiarengwo no gikuhethuka kiria ingi matariria na ndimakinyithiririe ni moe kura na rita ria kinya 2027 magathurana na ugi na matikanetikire gukikorwo makiungania mbeca icio atumia na athuri na omari ogacira-ini kauga kuga rita riri marenda utongoria matikwenda handouts na njoke ndeterithie na njuge ati kiama kia DCP nikio turi nakio thiini wa matura macio na nige tuteithĩtie muno thengio muno mwiroreri ucio ni uge wa ndagitari Muchemi wa Shira ucio ni mutaramu wa uteti na ni wakigwa umite kuria tetu na riu tukirekereria agacingiri John Gacingiri ngukwe mweke utwe uge waku wa muthia nini gwenda gucokia ngatho muno especially kuri andu a Njoro no ni hari tumaundu twiri ingenda kwaririria na tumaundu tou ni twa bata muno na ndituonete tugitugia muno undu wa mbere ni uhaguku wa ugitiri thiini wa itura ritu ria Njoro na especially handu haretwo Sunrise haria Kenyatta andu macukaga hau na matatu makaingira makakira ndaraca hau ihinda ria mieri iri ni harogotetwo miiri itatu thiini wa hau ruiru rwa Ndarugo na tukauga ni undu wina kieha kiingi muno na tukoria tongoria aitu metwikirire street light hau uguo Sunrise kuma guikuruka uguo na bara yo ya guthie kwa hana neno enge ya guthie na biabe ikirwo nigetha andu aitu matige gukua especially ni atumia na ona kiria kiratumakirie muno ni mutumia umwe na arari wa mutungatiri mutumia wa mutungatiri aroragwo turamurogotaga mai-ini wiki ta igiri hetuku uguo uthuthuria no urathie na mbere na gutire kuramenyekana hasa niki kiratuma especially atumia morago tondu ni eri na muthuri umwe na oho ni hari kana ningi tukoretwo ningi tukiruzi ningi kuko gakora Njoro kwina maundu maingi muno marekika moru na makugagaia na kuguoyohia undu wa kere ni gwenda kuikia ritana especially kwi governor witu wa Naikuru ni tondu ni murata witu na ni mutumia ni aturorere tu thibitari ino ya PGH thibitari yo ni koretwo tari death sentence mundu wothe watumwo ku urona mundu ucio ni ahuruka gutire madawa gutire na organization njega koguo tugakuhoya tu ono ngigia na utonga wothe wa thi nduigana gitio kia mundu kia muoyo wa mundu wina bata turorere itu thibitari yo ni tondu noyo tutigitie wo memorial ni muoire na tugikira thibitari ici ingi annex ni muoete na tugetikira no riu ino PGH noyo itigaritio thiini wa Nakuru County twahoya tu muturorere number 2 hari ya Njoro agite na thina muingi muno especially wa dispensary yo level 4 iyo ya Njoro hari ya ugithie na ngofu ugereire hashifu thibitari yo itu ina thina muingi muno gutire dawa gutire andu marathie wira ugakoraga ati ono ngitwara mundu emergency hau mutumia kuheo mwana hagakorwo hena mugiginyano muingi muno na maundu maingi matari na njira njega thibitari yo turorerwo na tucoke turorerwo bara especially hari ya Crossroad hari ya ikurukite na bara ya Njoro Boys handu hau hetagwo Crossroad ni hari koretwo hena kironda kinene muno thiini wa itura ritu ria Njoro kuria kungita biabe gutiraingirika kwina mathina maingi muno so keti gwenda kuga andu a Njoro ni mwajikire wega ni mwaheire kura nyingi muno na ni muraririkana ciagire o kura 100 ria 29 na kuneka kwa muiko ti kuga ngima ndikahia hindi wengi iroka mwaka wa 2027 ndibangite muno ni undu wa inyue na ni nani ndahoya na inyue mwibange muno ni undu wakwa munyamukire ndimurutire wira ndimunyorothere maundu mau mothe na tondu ni murona ona inyue fiu mukirora andu a Njoro ndi mundu ungimurutira wira na ndi mundu ungirora indo cianyu na ndi mundu ungimurorera ginya maundu manyu ma
ma mabara na maria mangi. Thenge umwiranirio cio ni John Gacigiri kuma kuria Njoro, nake ni muthathauri wa maundu makonainie na uteti. Na Susan Mwangi ndrona ndumiriri yaku uratwirora wi kuria Naivasha urenda kugeithirio ndagitari Muchemi. Tabitha wa Konyo nake arauga Gacigiri ni araria uhoro wama. Nake Jacinta aratwira ati arahoya thirikari itige guthaka na mishara ya arimu, na oho irugamie tafarisha empowerment niguo arutwo kana ciana ihote gukorwo igithoma. Inyuothe mwakorwo mugitwandikira ndumiriri tukamucokeria ngatho na ni undu wa utuhe uge wanyu, na oho ni ciuri iria mwakorwo mugitumira atongoria aria twina guku mwena uyu mwiroreri nyuma na ndagitari Muchemi, na oho ni nyuma na John Gacigiri. Othe ni ataramu megie uhoro wigie uteti na ihinda-ini riri tuguthi mwena uria ungi kuri ikua niguo atongoria aria ari nao na mwakorwo magituhe uge wao wa muthia. Ngatho Kate ni mwako mugitutwarithia na njira njega. Ndirakiona Mase aranjira mwena o tukiri na ndagika igiri tu, koguo mheshimiwa tutikigaya ne ndagika ewe mwemwe tu tukiuge parting shots. Thank you muno ikua ni already ngenda kwira gwenda kwariria atongoria tuthuritwo, especially aria mathuritwo thiini wa national government, ni metikire makihetukia budget ma make sure besa cia guthii cukuru cia capitation ni iraheo priority, na wandu aria maramonita kigina kia SHA metikire besa mundu athi thiftari aregwo besa icio ni ireho county nigetha tuhote kugura ndawa, andu mahote kugia na urigitani mwega. No besa itige guthi tondu andu aria mena uigiriki for now wa ku address that issue matige kurora o githurano gia 2027 ona miaka iyo iri itigarite metikire gwika the right thing, ni tondu twathurirwo nigetha twike undu uria wagirire, na hindi ya guthurana ya kinya andu ni makamenya matu maore mageka, na njuge finally tutigetikire guthurana na emotions, tuthie twethe atongoria makuiganira na kiria marariho. Aiko mutongoria athie guthurwo nigetha agathondeke mbeca kuria national na thirikari, hau niho tugwite ta bururi. Na nikio rona andu maroka ati magatwe tondu ni wagia mbeca nyingi muno na nduramenyeka kuria cirauma, ugoka ukahe mbeca andu magakugikirira giti-ini kuri andu maratumira nginya milioni 3 o wiki, na mundu ucio athi guthukuma National Assembly. Hau hena mahitia manene muno. Ndauga youth aitu, young people are educated, neo magi go take that chance na mahote guthuthuria na matare aciari aitu nigetha to make the right decision. Tondu twari make the wrong decision nginya 2027 tugacoko haha twariririe tuge ati thirikari ndiraruta wira, and the cycle continues na bururi witu ndugukorwo wi mwega. Finally aikaria kuria kirimuko yo ndimere no tuguthi na mbere twina mitaratara for the next 2 budgets remaining, tugwikira mai tuguthondeka barabara iria ithukite, thibitarĩ iria tuhotete ku operationalize itu na mubango wa gucio operationalize getha maundu makome mega. Na thank you muno inoro ni undu wa gutuhekanya gaka. Ni ngatho mheshimiwa ucio agagitwo muriithi ndagita ni mheshimiwa wa kirimuko wa mheshimiwa Muthure rita ria kere. Tuthi kwi mheshimiwa Gacoi nake na ndagika imwe tuto mathaa maitu ni mathira. Thank you muno ikua bosi kwa yo ndagika imwe njuge ni gucokeria mwiroreri witu ngatho, na njuge once again ni njokagiria andu akuria gwitu kihumbu-ini ngatho ni tondu wa kunjihokera utongoria maita macio matatu mathurite na mathuraga na njira nene muno, na tondu nie tutindanagia nao ku maundu-ini maria socio nikio gituma iwe ngiuga nie ndigutinda ngiuga maundu maria ndiramekira tondu me mutwe maria njikite ni moi percentage ira mahete na maria mothe turikanire nao no gwika. Nikio njugaga ciiko ciaragia muno gukira kanua, na riu njuge ni ngumacokeria ngatho, na tondu ni ngukwirite ni nguina rwimbo wona tari itheru ni ngwira mwiroreri wothe uragira ihaki. Rwimbo ruu ruinagwo rwiragwo tutikahumbo kanua na ihaki raya ndothe Jehova ni mwaki Ngai uri njamba Jesu mũrango utakahota kuhingũrwo ni thu. Thank you. Tukuga ni thauti ikuregete mino-ini gwenda kumina ita parting shot na njuge inoro riture niguo na mundu uria wambiriirie inoro riri mwene you boss director tondu imite gwitu Gatanga tuturatuhoyagira tondu inoro ni rinorete aikari a guku Kenya handu yaruma
na Ngai atũrie mũthuri ũcio. Thank you. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa nake ũcio agetwo mheshimiwa Moses Gachui kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩhumbu-inĩ ward gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria ndore ndũmĩrĩri igĩrĩ ndĩrakĩona I like the way Mhesh Gachui is transparent. He is not greedy. He is a good leader. Hi kindly uge wakwa nĩ atĩ andũ metirwo mbeca State House magĩire no nĩ tũĩ mũrũgamo witũ ũcio nĩ mũrĩmi wa Shamata. Nake mũndũ ũngĩ akiuga nake etagwo Peter Karanja akiuga ĩra gavana wa Matangi na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Koimbũri matũrorere bara ya kuma handũ he gwĩtwo Juja gũthiĩ Mũthara. Ndũmĩrĩri ĩyo yothe nĩ ngũkinya. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ wakorwo ũgĩtwara na ithuĩ kuma rĩrĩa ciahandire thaa 5 nginya rĩu ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa marathiĩ na mbere. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Gĩa na wĩroreri mwega. Ngatho inyuothe mwaikorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ na oho arĩa othe magĩteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ĩno kuma kũrĩ Masejero, our director, Karo Kinyugo niwe producer, Lincoln Njogu mũnene witũ, twĩna Alidi, twĩna Karanja na twĩna Domi na angĩ arĩa magĩkorwo magĩteithĩrĩria gũkinyanĩria ũmemerekia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkamwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.